Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha usafishaji wa maji ya kutumika, yaani water treatment plant, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee, ulipe cash kwa miezi 2, au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngai ũngĩenda mũndũ wa gũtwaranaga nake, mũndũ ũtarĩ ngarari, nyita guoko tũtwarane. Wa mũcaria mũgũthathaiya na ma na roho, mũgũteithia thĩ, njũkire ũndue ũguo ũtariĩ. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu, njũkire haha ũndue ho matigari. Wĩ mũtheru wa thamaki, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe, mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu. Wamũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko, gũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko. Wetana ũgĩcaria mũndũ mwĩnyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina. Wĩ mũtheru, Ngai, wĩ mũtheru, ũthera nĩwe. Adonai, mũthamaki wa thamaki. We ũguo ũtariĩ, Wĩ mũtheru, wenda kũhanana wĩ mũtheru, Jehova. Nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio, mahiga namo no maharũrũke, moime ng'ongo ciamo mathiĩ mĩkuri. No kiugo gĩaku nĩ kĩama, ũrĩa woiga ndwĩricũkagwo, na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku, ndĩriragĩria ona ũguo ũtariĩ. Ũndue ũguo Wĩ ũtariĩ, mũtheru, Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Adonai, mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ Ngai tawe. Wĩ mũtheru, Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe, nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩiga thiri ciaku cia igũrũ, mũrata mwĩhokeku ndwa Johana wa Patmos. Wamũcaria mũndũ ũngĩiga irĩko rĩa mweranĩra, mũrata ũtarĩ ngarũkũ ũhe ngoro ta ya Jefitha. Jehova, Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Adonai, mũthamaki wa thamaki. Wenda kũhanana nawe, Wĩ mũtheru, gũtirĩ tawe. Wĩ mũtheru, Jehova, nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Nĩwe Wĩ mũtheru, mũtheru, Jehova, wĩ mũtheru, Adonai, mũthamaki wa thamaki. Gũthera, gũthera nĩwe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ndĩririri, nowe tu ndwĩte Ngai wenda wakwa. kũhanana Mwathani, tũragũcokeria ngatho, nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ we ũthondekete, no ũharĩrĩirie nĩgetha ũtwarĩrie, nĩgetha ũtũthamakĩre. Nĩ tũĩ, Mũthamaki, hinya waku nĩ mũnene. Nĩ tũĩ magegania maku, Mũthamaki, nĩ manene. Twĩna nganja nawe. Nĩ tuonete ũrĩa ũngĩka. Nĩ tuonete, Mũthamaki, ũhutĩtie andũ na njĩra nene. Tũkona, Mũthamaki, ũhonetie andũ na njĩra ya maigania. Tũkona ũrikanĩte families. Tũkona, Mũthamaki, andũ mang'ang'anĩte na mawĩra, ũkĩmahe mawĩra. Tũkona, Mũthamaki, andũ magiĩkĩte na maũndũ ma kĩmũciĩ, ũkĩingĩra gatagatĩ, Mũthamaki, na ũkĩonekana. Nĩwe, Mũthamaki, ũbangĩte Thursday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũramenya, Mũthamaki, ta Thursday ya kawaida kana Mũthamaki tũkaga kwaria haha, ĩndĩ, Mũthamaki, tũramenya hena kĩo kĩrĩa ũbangĩte, hena, Mũthamaki, ndũmĩrĩri, Mũthamaki, ĩrĩa ũrenda andũ aku mamenye na ũrĩa, Mũthamaki, ũrenda andũ aku maigue, nĩgetha marutĩke, nĩgetha matarĩke, nĩgetha makinyĩrĩke. Mwathani, nĩtũmenya kahinda nĩ gakinyu nĩgetha, Mũthamaki, kĩrĩa gĩgitũ tũkĩgwatĩre, kĩrĩa gĩtanĩtio na ithuĩ, kĩrĩa gĩtanĩtio na ciana citũ, kĩrĩa gĩtanĩtio, Mũthamaki, na andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, makĩgwatĩre. Mwathani, twenda kũ declare gũtirĩ kĩndũ gĩgitũ, Mũthamaki, gĩkũiywo in the name of Jesus Christ. Nĩ twaria ũhoti waku, nĩ twaria magegania maku. Mahinya mothe ma ngoma twamarĩhe rungu rwa magũrũ maitũ. Mũthamaki, mothe marĩa mũru nĩ twamarĩhe rungu rwa magũrũ maitũ. Rĩ, Mũthamaki, nĩ twathikĩrĩa ũthamaki waku wanjie gũthamaka. Twacenjia rĩera rĩrĩ, twandĩkĩra, Mũthamaki, nĩ rĩera rĩiyũrĩte riri waku, nĩ rĩrĩa, Mũthamaki, rĩiyũrĩte ũhoti waku ona magegania maku. Mwathani, kĩrĩa gĩothe tũkwaria, reke warie thĩinĩ witũ. Mwathani, nĩ twamũkĩra meciria maku, tũrũhĩrie ngoro citũ. Mwathani, nĩ twamũkĩra ngoro yaku. Ugĩte, Mũthamaki, ithuĩ atĩ tũtingĩhota ũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Noguo nĩguo tũrauga, Baba, atĩ twarana hamwe na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria show ĩno, twĩ gatagatĩ-inĩ na tũkĩrĩkĩrĩria. Reke hinya waku, Mũthamaki, wonekane. Arĩa othe megũtũthikĩrĩria, arĩa othe megũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, arĩa megũka gũtũthikĩrĩria, Mwathani, arĩa megũkorwo tũrĩkĩtie, reke, Mũthamaki, tũngane hamwe nao. Arĩa matakũmenyete makũmenye. Arĩa, Mũthamaki, watho magiĩkĩte na moritũ, Mwathani, wĩingĩre gatagatĩ na ũmahotanĩre. Arĩa, Mũthamaki, maragio nĩ iroto njũru, arĩa maragio nĩ maroho moru, arĩa maragio nĩ magongona moru, arĩa kwĩna mĩario mĩũru yarĩtio, Mwathani, twakanja mĩario yothe. Awa, nĩ wega tondũ nĩ ũreka ũndũ nĩgetha wĩgocithie. Arĩa, Mũthamaki, mararigwo atĩ nginya ciana igacoka cukuru atĩa next week, lo nĩ twatangatha iyo divine intervention. Mbeca ciothe irabatarania nĩ twacihingũrithia from all corners. Twahingũrithia the grace of finances. Twatangatha, Mũthamaki, mĩrango ya mbeca yanjie kuoneka tu. Mũthamaki, nĩ wĩka no twerekererio thiĩ na mbere gũthamaka, hinya waku wonekane, tũhũthĩre. Mwathani, ugĩte nĩ ũrĩkorwo na tũnua twitũ. Reke kĩrĩa gĩothe tũkwaria, twarie meciria maku na ũge waku, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Thank you so much, mwĩroreri wa Banothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera wĩ Kenya na nja wa Kenya, we wĩ Africa, we wĩ kũrĩa diaspora, andũ a kũrĩa Middle East, Gulf. Asanteni sana nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ mũtũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Thank you kũrĩa arĩa othe makĩingĩrĩte, akina Terry Nyakanyaka, akina Jane Murungi, Lydia Favor, Grace Mwas, Mama Malaika, Mugambi Esterline, Monica Monica, Ũrĩgwĩtwo Ezekiel Ndung'u, Rose Chege, Rosa Wambui Wainaina, Elizabeth Kagura, Eunice Macharia, Janet Sam, Wangui Ndung'u, Rachel, Nene Karin, Elizabeth Kariuki, Ann Mushai, Eva Grace Alex, Honorable Blessed, Jane Njeri, mũndũ gwĩtwo Nyabu wa Pishori, Rose Waithera, Emma Swanki, mũndũ gwĩtwo Peris wa Jiko, Kevo Kevo, Regina David, hena mũndũ ũngĩ ũretwo Serena Pendo, Nelson K Ngugi, thank you kũrĩa Gatal. Thank you mũno makĩria. Lucy Steve, asante sana. Bogua Chin, thank you. Tracy Waigwa, kina Washeke, kina Juliana Nyambura, Stephen Moirori, Mark Kimanie kũrĩa USA, Agnes Mwangi, kina Monica Monica, Nancy Lubaye kũrĩa mwena wa Scotland, na arĩa angĩ othe maratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ. Tũĩ ti kawaida, tũĩ ti atĩ nĩ mathaa ũkoragwo na maingĩ nĩgetha ũtũhe maya ũrerorera, otherwise nĩ kũmenya kĩrĩa ũkũgaya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Koguo nĩ kwĩheana kũnene mũno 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 makĩria gũtũmĩte ũkorwo ũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo thank you Dama Njau, akina Elizabeth, asante, akina Caroline Waiyego. Nĩnjũĩ aingĩ anyu haha matiagaga. Andũ a kũrĩa Lebanon, mũgeithĩke inyuothe kĩ wholesale. Kina Bogwa Jane, asanteni sana. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 24 mweri wa April, mweri wena, mwaka wa 2025. Tũrorete gũtiriha mweri wa April, tũtigie mweri ũmwe tũkorwo tũthiĩte nuthu mwaka. Ĩ ndiũĩ ũrĩa wĩkĩte mĩeri ĩyo ĩhetũkĩte, ĩyo ĩrarĩkia kũinĩkĩrĩra ĩna. No wega gũkĩmenya atĩ tũrorete mũico kana gatagatĩ ka mwaka, noguo nĩ kuga atĩ Kĩroho-inĩ nĩ ũbataire kwĩyũria nĩ maũndũ maigana ũna ũhotete kũ achieve apart from maũndũ marĩa twandĩkire resolutions, ona kĩroho nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete kũ achieve, nĩ igana ũrehete gwĩ Kristo. Ĩ we nĩ maigana ũcenjetie marĩa wĩigĩte nĩ ũgũcenjia, nĩ wĩheanĩte gwĩ Kristo kũigana, nĩ kũritũ kana ũraigua to gũcoka na kũrĩa warĩ, ĩ kana no kwagaga. He mũndũ ũiguaga ngũcokerere Ngai kana njeterere mĩeri ĩngĩ ĩrĩ akĩnyongerere wiki igĩrĩ, ndangĩũka wiki icio igĩrĩ, ndangĩkorwo oka age gũka ndĩ mũnini, wiki icio igĩrĩ nĩcio egũka. Ĩĩ, no icio wiki icio igĩrĩ no ũkorwo na damage nene, no age gũka no damage ĩyo ũgũkorwo nayo nĩ nene mũno makĩria. Ĩĩ, koguo he mũndũ ndĩronire agĩtarĩria tũũndũ thĩinĩ wa social media no ndanamera ũhoro wa soul ties amongst maũndũ marĩa mothe araririe, ndanaria ũhoro wa soul ties, akĩaria ũhoro wa mĩrimũ na akĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ mothe na ũrĩa andũ mekwĩgitĩra, ndanaria ũhoro wa soul ties, ndanaria ũhoro wa transfer of spirits, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa akĩbataire kũhutia. Rĩu maũndũ maingĩ matiĩragwo na ithuĩ nĩkĩo tũkaga tũtiaragia macio araragia, tũkaga na ithuĩ kwaria rĩrĩ ma kĩroho, we araririe ma mwĩrĩ. Ĩĩ, na mogwati marĩa mangĩkĩonekana. Ithuĩ tũkaga tũgakwĩra kwĩna transfer of spirits, kwĩna maroho, kwĩna ma soul ties na Kwĩna maũndũ maingĩ. covenant. That is it. Ĩĩ, kwanja he kaũndũ twaririe haha gakenetie andũ ĩ. Ĩĩ, nĩ twa he handũ tũraka discussĩte na kũringana he ndakũrĩtie kĩũria, na ũgĩtũtarĩria wega mũno, ũkiuga nĩ kaba mehia marĩa wonete na maitho gũkĩra marĩa wĩkĩte. Tondũ hihi maya ma maitho matirĩ na covenant, no marĩa magwĩka mena covenant. Mena covenant. Tũradiscussaga tũrĩ athuri aigana ũna. Ĩĩ. Ningĩ tondũ kuona no ũrĩona, na tondũ wĩna maitho. Na ona no Gwĩciria no- ũkore ũkĩĩrirĩria Ona ũtekũmenya. That's the point. Ona kuona rĩ, in fact, he verse ngũthomagĩra mũno thĩinĩ wa James ugĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ageragio nĩ merirĩria make moru. Hĩndĩ ĩrĩa weciria ũndũ, no maandĩko maugĩte rĩrirĩria rĩu rĩanyita ndarĩ, nĩguo rĩciaraga wĩhia. Koguo no ũkorwo na rĩrirĩria rĩũru, no rĩtinanyita nda. Koguo ti wĩhia. Okay. Rĩu harĩa ũrĩa gĩkenetie andũ mũno nĩ kũmenya atĩ covenant nĩ ũgwati. Tondũ hau nĩho thĩna wothe ũrĩ. Na haha covenant yokĩra, nĩho maroho maratransferĩrwo, na noho soul tie ĩrokĩra. Kwanja kũu nĩ kũhingũra he indo ingĩ tũmere tũciaga demonic links. Nĩ ũhingũraga mĩrango. He ũndũ ũngĩka ũhingũre mũrango, Saitani etake advantage. Meciria nĩ raithi. Ĩni, meciria nĩ raithi tondũ no ũcenjie. Rĩngĩ maandĩko maugĩte tũrohagia meciria maitũ mũthenya o mũthenya. Aya, Na nĩ maandĩko. Hau no hena nginya mũrango. Ĩni. Nĩ wahingũra. Ĩni, wahingũra kĩrĩ ũguo. Wahingũra mũrango hatirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra. No kũingĩria maũndũ maingĩ mũno, ona maũndũ wabunjangĩte, ona ndaimono ũingatĩte, no icoke, na ciacoka cikoragwo ci mũgwanja. Cigũka na ũru mũingĩ, Kwanja cigũka. biũ kaba ĩtangĩingatirwo. Ame. Hĩndĩ ĩmwe cingatirwo cingĩona kamũrango, cingĩka mũndũ atĩ nĩ ciũrire ũguo ũgĩcingata, rĩu nĩ ciona kamũrango ciacoka, no ikũhinyĩrĩrie mũno citanaingatwo, no ciĩke maũndũ maingĩ mũno. Koguo andũ magerie tu. Ũrĩa twĩragwo nĩ thirikari andũ mohe nda. Naho hau tondũ ti hahũthũ. Rĩu niĩ ndĩ ground. Nĩ kũrĩa deliverance na ngoragwo ground. Tondũ ti hahũthũ. Atĩrĩ bũrũthi, nĩkĩ ũrakĩhahũra andũ rĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũhahũre andũ? Ground rĩ, ground gũtikaire wega. Thimaga ground na ũrĩa respondagĩra andũ, na ũrĩa interactaga na andũ. Thaa ici andũ nĩ marethwo, ũgakora mũndũrũme nĩguo nĩwe aracario. No, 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 bũrũthi ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩ njũragia kĩũria haha. Ũmũthĩ ũyũ ng'ombe ĩngĩciara thungura, ĩngĩkorwo nĩ ũici-inĩ. Tondũ tũngĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeũ ĩyo yauma kũ? Ya thungura. No ng'ombe ĩngĩciara ng'ombe, hatirĩ na problem. Tondũ nĩ twĩciara ng'o. So rĩu koguo tũngĩona ũgĩciara kĩndũ kĩngĩ, na rĩu wa kĩndũ kĩu, no tũrigwo kĩahanĩka. Ndũrĩ witũ. Rĩu rĩu ta, kĩũndũ kĩu kĩauma kũ? Ndũrĩ witũ. Tũrigwo ũndũ ũcio wauma kũ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Koguo tũkĩũrio kĩũria atĩrĩrĩ, ĩ tondũ maũndũ maya rĩ, Ngai nĩ amenyaga. By the way, Ngai nĩoĩ tũtingĩhota gwĩ control. Ngai nĩoĩ biũ biũ nĩoĩ. Na nĩkĩo tũheire Roho Mũtheru wa Ngai eta mũteithia. Tũheagwo Roho mũteithia nĩkĩ? Ti kũrĩa twahotaga. Acha. Ngai nĩamenyaga tũtingĩhota. Nĩkĩo tũheire mũteithia. Tondũ ũngĩtigĩrĩrwo ũguo, in fact, tiga nĩ roho, gũtirĩ mũndũ ũtangĩra atumia atano. Gũtirĩ. Tiga nĩ roho. Nĩ roho tũteithagia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na tũciaragwo thĩinĩ wa roho. We are born of the spirit. Tũciarĩtwo thĩinĩ wa roho. Koguo roho wa Ngai rĩ, nĩguo tũteithagia nĩgetha maũndũ mangĩ twĩke atĩa. In fact, maandĩko maugĩte nĩguo tũteithagia nginya kwĩrigĩrĩria merirĩria moru. Ĩĩ. Self control nĩ ya roho, ti itũ, nĩ ya roho. Ithuĩ tũtirĩ self control. Ngama nĩ ĩkoragwo ya roho. Ona he mũndũ ugaga atĩ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, yani onire thĩinĩ wa maturo macio mangĩ ekĩre ga self control hau. Ĩĩ. Tiga matangĩagekĩrire. Ĩĩ. Akarutire kũ? Ehe. So koguo He mũndũ worio onawe reverend atĩ atĩ kana onawe ngiri na tano tiga nĩ roho mũtheru. Atĩrĩrĩ, Ndĩrateci. Nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ithuothe tũtarĩ ahonoku rĩ, Tũrĩ andũ. Tũrĩ andũ. Ĩĩ. Twambe twĩtĩkanie ithuothe tũrĩ ahonoku, Ĩĩ. tũrĩ andũ. Yes. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩnjenjetie Ĩĩ. nĩ Kristo. True. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩndũ no me we arĩa tũtũnganĩte nao rĩ, tũtũnganĩte nao njenjetio nĩ Kristo. Yes. No menye mũndũ wothe ũtarĩ mũcenjio nĩ Kristo rĩ, ena wĩhia ũrĩa mũto. Paul ugaga atĩrĩrĩ, ngeragia gwĩka wega, ngakorwo wega ũrĩa ndĩrenda rĩ, tiguo ndĩreka. Ũcio nĩ Paul na nĩ wandĩkĩte Bible. Angĩkorwo ũrĩa wandĩkĩte Bible mabuku marĩa maingĩ nĩwe ũrauga ũguo, Ĩĩ. atĩ maũndũ marĩa nyendaga gwĩka tiguo njĩkaga, Ĩĩ. marĩa itendaga rĩ, nĩmo njĩkaga. Akiuga atĩ tiwe wendaga, nĩ kũrĩ wĩhia thĩinĩ wake ũrĩa ũtũmaga eke maũndũ macio, na kwĩ watho thĩinĩ wa meciria atiagerie kũhũrana naguo, ũgeragia watho wa Ngai ũkinyanĩre. So thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ watho Ĩĩ. wa wĩhia, Ĩĩ. na watho ũcio nĩ wekaga atĩa? Ĩĩ. No Kristo no ũka ũgatũteithia thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? Koguo ũtarĩ na Kristo he mũndũ ũtangĩgirĩrĩria. Then bũrũri nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ, ũtarĩ na Kristo nĩ wega ũmenye ũyũ, andũ meciragia atĩ tondũ wehia rĩu ũguo nĩguo thĩna, Ĩĩ. atĩ niĩ ndirabatara kũhonoka itakĩhagia, niĩ ona ndinyuaga maithe, ona nditharagia, ĩĩ, ona ndirumanaga, kũu tiguo kũhonoka. Aca. Ah, no kote no kote ndũrumanaga, ndũnyuaga, no wĩ mũhonoku. Kũhonoka ti gwa kũrumana. He mũndũ rĩrĩ, he mũtumia njĩra kwaria nake, ngwĩciria nĩ njaragia na atumia aingĩ. Yes. Part ya thimũ yakwa, especially nja wa bũrũri, namba nene ya njaragia nao nĩ atumia, tondũ tarĩu gũkũ ndĩrendia Konza rĩ, ndigwĩciria nĩ ndĩrenderia mũthuri na Kara Gardens ĩrĩa twĩrĩa kũhingũra nawe. Ndirĩ ndĩrenderia mũthuri. Ona ndirĩ ndĩrahũrwo nĩ mũthuri ũrenda. Ona njũrie niĩ, thimũ iria hũragĩrwo rĩ, Ĩĩ. ũkoragwo 90% Ĩĩ. nĩ atumia, Ĩĩ. 10% nĩo athuri na anake. Rĩu rĩ, tũkĩdiscuss no mwe rĩ, tũraririe ndagĩka nyingĩ we. Tũradiscuss atĩrĩrĩ, anja kũrĩa kwao rĩ, maita maingĩ mũthũngũ, na nĩ ndĩretĩkania nake, tondũ twathiĩ Malaysia nga Vietnam rĩ, one of the hotels twareherwo irio nĩ haigĩtwo gacohi hau kando. No ngĩkarora niĩ ndeciainĩ apple nĩ mũndũ onaga kũringana na indo iria anyuaga. Tũthiĩ gũtũma ngure maĩ. Mũndũ onaga indo kũringana na kĩrĩa anyuaga. Ketwo ũguo. Koguo kahanaga kara ya apple juice kana Minute Maid. Kũu niĩ ndeciririe nĩyo, no ndĩrona aya angĩ nĩ maninire. Koguo niĩ rĩ, ndagĩthiĩ ngĩamba kũrĩa, no kanda ikaranĩtie naniĩ haha yarĩ mũikamba rĩ, ngĩu nĩ ĩrakarĩte mũno, ĩĩ, tondũ nĩ yakanyua na nĩ nĩguo nĩ yahĩtĩrie Ngai mũno. Ndikana nĩ before ndathire gũkunda ariaktĩte kana atariaktĩte. No aya angĩ mori mwena ma nyamũ ĩno no apple juice. Ah, makĩnjĩra nĩ apple juice. Ĩĩ, he mũndũ ũngĩ warĩ ho itekũgweta. Rĩu rĩ, Rĩu nĩ mwacamire? Niĩ ndiacamire, no rĩu kĩrĩa ndaiguĩrĩire kanda ĩno tharĩ, ĩĩ, niĩ ndacensire, niĩ nĩ ndĩ thĩna mũno, nĩ hotaga gũcenci na ihenya mũno, tondũ kĩndũ gĩa kũheo mũno niĩ ndihũthagĩra indo ũguo, ona irio ndirĩaga ũguo. Koguo na gaka nĩ ndagacensĩte, ndona kahana apple juice no ngĩgacenci. No ndangarigwo andũ othe nĩ maninire, no ngĩona ndĩyũrithie hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire manjĩra nĩ ka apple juice, no ũrĩa ma ũndũ magakĩkagemia ũgekũe. Niĩ ndiakanyuire. Rĩu thĩna wa kanda ĩno nĩ akanyuĩte, nĩ kĩrakara mũno, kiugo nĩ ahĩtĩria mũno, nĩ ahĩtĩria Ngai wake, ĩĩ, ona arĩa twarĩ hau nĩ twamũhĩtĩria mũno nĩ kwaga kũmwĩra. Ngĩrigwo kataima na thamiri ta yakwa ya kwĩra atĩrĩrĩ, wambe ũrie, tondũ niĩ nĩ njũragia, niĩ andũ arĩa othe twanakorwo nao, nginya nyama, nĩgetha ndikarĩe ngũrwe, nyambaga kũria nyama ĩno nĩ ĩrĩkũ, nĩ njũragia wĩita, ĩĩ, akanjĩra ĩĩ nĩ beef. Ah, sawa. Ĩĩ, rĩu kaĩ rĩu tũkĩaria na mũtumia ũyũ rĩ, ngĩririkanaga scenario karĩa Akĩnjĩra kũrĩa rĩ, maita maingĩ nĩ maheagwo kawaini, gacohi kanini gagũthĩa irio. Ĩĩ, rĩu kaĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, wĩ nja wa bũrũri no ũhonoke mũru? Bũrũri no gũtirĩ kũhonoka mũno kana kũnini, gũtirĩ. Kenjũria kĩrĩu ndothea ndoria mwarimũ na mũthikĩrĩrie haha, tondũ nĩguo twana discuss na ingĩ ũhoro wa gacohi kau. Mũrĩmo nĩ kaingĩ mũno na nĩ gagũthĩa irio na gatiagaga in every handũ hothe mũracabu. Wona gacohi kau ti koru ĩ. Bũrũri kũhonoka rĩ, salvation is a person. Kũhonoka nĩ mũndũ. Nĩguo ũrenda uga, eh? Koguo Christ is our salvation. Kristo nĩ ũhonokio witũ. O tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, Kristo nĩ ũthingu witũ. In short, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, watuo mũthingu rĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kenya njĩrĩri hau, tondũ twetĩkia Kristo rĩ, twamũkagĩra ũthingu wa Ngai, ti waku. So nĩ ũthingu nĩ kwamũkĩra wamũkagĩra, na ũhonokio nĩ kwamũkagĩra wamũkagĩ. Koguo wamũkĩra Kristo rĩ, atuĩkaga ũhonokio thĩinĩ waku, agatuĩka ũthingu thĩinĩ waku. Na rĩu roho waku, tondũ nĩ wakuĩte rĩ, hĩndĩ Adamu ehirie, roho ũgĩkua rĩ, from there andũ aya othe maciaragwo rĩ, maciaragwo mekontagwo nĩ meciria na mwĩrĩ, tondũ roho nĩ ũkuĩte. Roho Mũtheru angĩingĩra thĩinĩ waku rĩ, ariũkagia roho ũrĩa, ĩĩ, nĩ tũmĩtaga regeneration. Roho ũrĩa ũkariũkio nao, wariũkio rĩ, ũgakorwo nĩ ũrahota gũcommunicate na Ngai. Now control room yaku rĩ, nĩ kũrĩa roho ikara thĩinĩ wa your spirit. Koguo kĩndũ gĩothe ũrenda gũ control na ũrenda gwĩka rĩ, ũkĩreceivaga from your spirit. Koguo no korwo wĩ mũthingu, no nĩ watua mũthingu, na nĩkĩo tuga kwĩ dimension igĩrĩ cia righteousness. There is what we call the positional righteousness and the practical righteousness. Watua mũthingu rĩ, ũthingu ũrĩa no nginya rĩumanĩre na nja, ũcontrol your mind na your body. So ĩno nĩ twĩtaga maturity, growth. Koguo mũndũ no akorwo nĩ atua mũthingu, no ndarĩ amature spiritually. Koguo no ũkore akĩnyua, koguo nĩ kĩrĩa nĩ kũrĩa atakũrĩte. Ĩĩ, ndakũrĩte. So mũndũ ũcio athiĩ akũra rĩ, nĩ ũrĩkorwo nĩ atiga. Nĩ ndakũrire mũndũ wanyua thigara biũ, angorire na akĩhonoka. Ĩĩ, akĩthi anyua bagiti 6. Ĩĩ, na gĩcoka aikaraga akĩnjĩra na cukuru ĩngĩ gathu kuma honoka aranyua ĩmwe. Kuma honoka. Kuma honoka. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Atĩ mũhunjia ndĩngeretie ĩmwe. Ngĩmwĩra nĩ ũrahonokire, no batiĩ meciria maku ũcetie atĩa nĩ ũrahonokire, tondũ kũmwe wahonoka rĩ, ũheagwo DNA ya kĩ? Ya Ngai. Now you have the DNA of God. Wĩna ũthingu wa Ngai, wĩna ũhonokio wa Ngai. Koguo no nĩ ithuĩ tũrĩ kĩ? Tũrĩ athingu. Ũthingu ũyũ, ũhonokio ũyũ, but kũmanifest ũthingu rĩ, nĩ tofauti, kũmanifest ũhonokio nĩ tofauti. Tarĩu watua mũthingu bũrũri na watua mũthingu rĩ, ũrĩa ũramachua rĩ, nĩguo tuona na nja. Ĩĩ, ũramatua nĩguo tuona. Nĩkĩo tweka he kĩndũ twĩtaga righteousness and holiness. Righteousness rĩ, tũmĩtaga right believing. Holiness rĩ, tũmĩtaga right living. Ĩĩ, koguo wetĩkia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũtuĩkaga kĩ? Mũthingu. Wanjia gũthiĩ ona mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, tũkona ũrĩa twĩtaga holiness. Haya, rĩu holiness rĩ, nĩ yonekaga mũno na nja ĩ. Koguo nĩ kũdipendaga ũrĩa manifest ũthingu atĩa. Koguo tondũ tũtimachuaga the same time, ũmũthĩ ũngĩhanda waru rĩ, na ũhande mũkorobia rĩ, nĩ ũgũkora waru nĩ ũgũkũra mbere ya mũkorobia. Ĩĩ, the same case. Ĩĩ, nĩ ũgũkũra mbere. Na ũgethe. Na ũgetha, by the way. Ĩĩ, na nĩkĩo ũra kwĩ andũ makũraga mbere ya andũ arĩa angĩ, ũkora mũndũ ũyũ nĩ ekaga maũndũ, no ũrĩa athiĩ kũrĩte kĩroho nĩ atĩa ũgũtiga. Na nĩkĩo tuga atĩ ndũkanabe kwenja mũndũ ahonoka, mũndũ ũcio nĩ aramachua. He mũndũ ũrabatara gũthomithio amenye honokio nĩ kĩ, kũiyũrio na roho nĩ nĩ ũndũ kĩ. Wa nginya background yake That's rĩ, it. hena maũndũ maingĩ mũno abatara kweherio Hena mbara thĩinĩ wamo. nyingĩ. Mũndũ ũcio no okorwo nĩ akundire gathigara kamwe, na mũndũ ũcio tiguo ti mũhonoku atĩ nĩ akundire thigara, aca. Koguo arĩa process-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio ti mũkũrũ. Na nĩkĩo tuga wahonoka rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga kristiano mĩthemba ĩrĩ. Kwĩna mũkristiano wa kĩmwĩrĩ na mũkristiano wa kĩroho, carnal Christian and spiritual Christian. O, Paulo rĩ, akĩandĩkĩra Korintho rĩ, he maũndũ mekaga, nĩ matharanagia, ona nĩ marumanaga. Akĩmera akĩmokĩra mũno. Ĩĩ, ona kĩhĩndĩ rĩrĩ nginya Efeso akĩmera, inyuĩ rĩ, ndikwarĩria inyuĩ ta andũ agima, ngũmwarĩria ta ciana. So ta rĩu ugaga maũndũ marĩa mũreka rĩ, nĩ ma ciana, tondũ ũngĩthoma ma Johana, thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Johana rĩ, Johana akĩandĩka uge atĩrĩrĩ, inyuĩ ciana rĩ, ngũmwandĩkĩra ndĩmũrikanie mũheirwo mehia manyu. So ũngĩkona bũrũthi mũndũ ũragiĩ na bado na mehia na kũrĩte kĩroho, nĩ mwana wa kĩroho. So problem nĩ maturity. Koguo mũndũ ũcio ũbatiĩ gũteithio akũre kĩroho, tondũ arĩa matakũrĩte kĩroho magianaga na wĩhia. No mũndũ ũcio akũra kĩroho rĩ, he maũndũ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, we he maũndũ wakanagio nĩ mamu wanyu, thaa icio no gũkanie. That's the thing, that's the thing. Tene nĩ weragwo nginya nĩ wathiĩ na kũu atĩ wauma cukuru ũgathiĩ kũhũra mũbira study amba ũthiĩ une ngũ. Nĩ twĩragwo twakĩrĩrie gĩtheri tũgathiĩ kũhũra mũbira gĩgacura kana gĩgathata tũkahũrwo mũno. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩtĩkĩra irio ciaku ithate. Kĩrĩa wekire rĩ nĩ kũmatua wamatuire. Kũu he maũndũ wakanagio ũmũthĩ ũtakanagio. He maũndũ weragwo ndũgeke ũmũthĩ ũtagweke. Na to kũu ona kĩhiko-inĩ ona kanitha-inĩ. Ũmũthĩ ndanjĩria kanitha rĩ he wana ndarĩ naguo wa kĩroho. He wana ona ndanjĩria ũka deliverance he wana ndarĩ naguo wa kĩroho. He maũndũ ndekaga ngĩka deliverance thaa ici ndingĩmeka. Ta gwĩka ta arĩa angĩ. Ĩni ona tiga ũguo ona nje kũrĩ na thiomi rĩ ndarĩ na wana wa thiomi. He maũndũ ndĩkaga matekagwo. Rĩu ndĩciragia mũndũ akĩaria na thiomi no nginya arũge maita 40. Na nĩguo ndarũgaga. Niĩ ndatũrahindũkaga. No nginya ũthiũrũrũke. Tata si. Na niĩ ndikagĩra mũndũ ũthiũrũkaga. Tondũ nĩguo ndathiũrũkaga. Ndikagĩra mũndũ ũrutaga gĩthauti kĩta ndatũrĩte ndutĩte. Tondũ ndĩciragia kũrĩ na thiomi nĩ gũkĩruta. Ndeciragia atĩ rĩu kũiyũrwo nĩ roho. Nĩ ndakũiyũrwo tondũ nĩ barabara. Ngathitũka ũguo. Ngeciria ndĩ mũiyũrwo nĩ roho mũno. Rĩu ndatũra ngeithagia andũ ngĩthitũkaga ũguo. Ndĩmuonie ndĩ na ũngai. Hallelujah. Ndĩgĩthitũkaga. Hau ndũrĩ wagithia nĩ mũndũ wethitũka we. Kana ũgacemania na mũndũ. Ũkamũrora tu, ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũkamũrora tu, ũkairĩnia ũguo. Ti roho nĩ arega. Oiga, hey! Mũndũ ũcio ndatũrĩte njĩkĩte. Ndatũrĩte njĩkĩte. Tũthikũrĩtie ritũ mũno barũthi. Ahai, gũticikĩrĩa mũciĩ. Tũramũciĩ mũciĩ, ahai tũthikũrĩtie mũno. Rĩu mũndũ ũcio ndagĩtigire. Ndauga atĩ nĩ kũrĩ ciatigire gũthikwo tondũ gũthikagwo, andũ acio mathikagwo. No rĩu thaa ici ndakũrire, no ngĩmenya to nginya atĩ ũthiĩ gũthikũria indo cikwa mũndũ. No thiĩ kũu nginya ngĩ hau, ndĩcinine hinya cirio hau. Tondũ kĩ andũ matekwo tha ma neighbors. Megwĩciria kakwanyu rĩ tarĩ okuo mũrogagwo mũno na kwanyu tarĩ okuo gũkagwo. Na rĩu kuma hau rĩ ũkorwo nĩ kwagĩa mbara itarĩ ho. So na handũ ha kũrehera andũ mbara ta icio itarĩ ho rĩ, ndũngĩtiga maũndũ ta macio. Rĩu he maũndũ itekaga no kĩrĩa ndekire rĩ nĩ gũkũra ndakũrire. So rũgire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana rĩ ndeciragia ta mwana na ndaragia ta mwana. Koguo mwĩcirĩrie wa mũndũ ũcenjagia kũringana na growth. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ akũrĩte thikĩrĩria mwĩcirĩrie wake ona mwarĩrie wake. He mũndũ ũngĩthiĩ muone mũndũ ũyũ ta rĩu ũngĩkĩaria na kamwana na ka Gen Z ga 20 ũiguo gaka nĩ ga 38 ũyũ 38 ũyũ ndarĩ 20. Mwĩcirĩrie. Mwĩcirĩrie wake nĩ mũkũrũ. Tondũ tũkũraga meciria ma mũndũ. Ũkenda kwĩna transformation ya take place. Na maandĩko maugĩte the more you behold Christ, the more you are being transformed. Koguo bũrũri no ũkorwo he mũndũ thaa ici ndakũrĩte kĩroho no nĩ ũkoraga akunda. Thĩna wa mũndũ ũcio no ũkorwo nĩ mũhonoku. No nĩ maturĩte. That's one. Number two, mũndũ ũcio no ũkorwo hau ndarĩ aramenya kana nĩ mũhonoku. Ndĩmenyete. Ngĩrĩkĩrĩria kĩũria kĩu, andũ aingĩ a Kristiano aingĩ nĩ maranyua. Yes. Nĩ gũkũra matakũrĩte kĩroho. Ndacokera rĩngĩ. Akristiano aingĩ na ahunjia, na ahunjia nĩ maranyua. Makanyua njohi. Njohi. Wega proper. Ona nĩ njũĩ andũ aya nĩ mena ũira ũcio. Njohi nĩ ĩranyuo proper. Ona andũ maroka kanitha marĩa rĩu wega biũ. Ndĩ mũira. Nĩ maroka marĩa Ona rĩu he wega. arata akwa ũratigania nao. Ndona nĩ manjia kũnyua. That is it. Na nĩ ũkona rĩngĩ nĩ ahunjia. Yes, yes. Na Kwanja itĩrĩrie na maguta. matiragwĩtigĩra. Acha, acha, acha. In fact marigwo we nĩkĩ ũtaranyua. Kaĩ ũgathiĩ matu-inĩ maku wĩ wike. Yes. Kahena matu specifically maku. Rĩu nĩwanyita? Na ndake to mũnjĩte No kewe thiaga nda ndĩthiaga kĩrĩa. Thiaga ngoro. Ngai endaga ngoro. Rĩu rĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Nĩ nyendaga part gaka ka intro rĩ. Yes. Bo, ndigĩrĩte biacara-inĩ. Thiĩte kũrĩ official rĩ. Ndonire nĩ wega kũragia ciũria ici. Yes. Tondũ kũrĩ andũ mena rĩrĩ. Mũhunjia wakwa nĩ aranyua. Bũrũri wa njĩra ndige kũnyua nĩkĩ? Na mũhunjia njĩrire nyamũ ĩno ti njũru. Onake arakĩnyua. Na nĩ aiguaga Ngai. Na mũndũ ũcio nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno. Wagĩcoka kũnjĩra ndikanyue nĩkĩ na mũhunjia witũ nĩ aranyua. Yes. In fact, nĩ agĩcerete gwake na tũraheo. Angĩkorwo ũcio nĩ mũhunjia rĩ, niĩ ndĩ mũcirika ndĩ ũ? Kĩu nĩkĩo gĩa mbere. Gĩa kerĩ, hena ũini ĩno ĩnyuagwo kanitha. Kũrĩ andũ maranyua magakĩria, ĩkamarĩa. Okay. Atĩ waini ĩnyuagwo? Alta wine. Ndamenyitha. Na nĩkĩo itendaga kũmĩhũthĩra. Kĩo hũthagĩra Ribena. Maranyua rĩu he mũndũ mũrata wakwa wanjĩrire we rĩ, ane wacokie rĩ, athiĩ akeyongerera. Tondũ nĩ ndathime. Arĩ akaigua wega mũno. Rĩu akĩrĩ ndathime. Rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa gwĩka na ciũria icio. Niĩ ndera. Bathi hatirĩ thĩna na ciũria icio. Ĩĩ. Niĩ ndiona handũ hena thĩna na ciũria icio. But tugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩgetha mũndũ wothe eke ũndũ rĩ, Ĩĩ. he ũndũ ũtũmaga mũndũ ũcio eke ũndũ. Mm. Ĩĩ. Tugaga nĩ ndahonoka. Ĩĩ. He kĩndũ tugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. the life after salvation. Ĩĩ. Yeah. Kana how do we call the life kana faith after salvation. Ĩĩ. After kũhonoka rĩ, wahonoka wetĩkie that's not the end. Wanjagia mũtũrĩre wa kũngurwo na nĩguo ndauga. Tigo mũndũ wothe nĩahonoka. Anjagia mũtũrĩre wa kũngurwo Yes. Na rĩu mwana wothe angĩciarwo rĩ, he mwana ũciaragĩrwo gĩcagi, ĩĩ, na he mwana ũciaragĩrwo taũni. Yes. Bũrũri wĩtĩkie kana ũrege, mwana ũciarĩirwo gĩcagi na mwana ũciarĩirwo taũni nĩ tofauti, tondũ exposure yao Ĩĩ. nĩ tofauti mũno. True. Ĩĩ, andũ arĩa me mũrĩmũ rĩ Ĩĩ. na arĩa twĩ gũkũ rĩ, exposure nĩ tofauti. Nĩguo. So nĩ ũkora andũ aya toguo marareherwo njohi haha. Ĩĩ, andũ arĩa maciarĩirwo Mombatha rĩ, Ĩĩ. mamenyete kuona njaga cia andũ. Sure. Ĩĩ, ithuĩ bũrũri tũngĩona wĩkĩrĩte ũũ ũgĩthiĩ ũũ tũkuona we nĩekire atĩ, no rĩu andũ me Mombatha rĩ, ona mangĩona ĩkĩrĩte ka bikini rĩ, mationaga ũgwĩte tondũ kwĩna ũrugarĩ. Ona kanitha-inĩ. Ĩĩ, by the way, ona kanitha-inĩ ũkora mekĩrĩte nguo iria simple simple. Ndũngĩthiĩ na jacket kanitha. Ndũngĩthiĩ na kĩrĩa, ndũngĩthiĩ na kĩrĩa, nĩ ũkora nĩ wekĩra nguo hũthũ. That is it. Nona rĩ, tondũ kwĩna environment kĩ, so wahonoka rĩ, nĩkũ mataga environment ĩrĩa ũrakũrĩra, tondũ ĩko environment ĩrĩa ũrakũrĩra rĩ, andũ arĩa wĩ nao rĩ nĩ akũnyua, environment ĩyo no ĩkũ affect ũtuĩke mũkristiano wa kĩmwĩrĩ, tondũ tonire maũndũ ma kĩmwĩrĩ rĩ no moĩkaine nĩ rĩbugaragia na makĩrwo ũndũ ũmwe nĩ kũnyua. So kũnyua rĩ nĩ kĩo mwĩrĩ. Nĩguo. So ũyũ nĩ mũndũ wahonoka, Ĩĩ. no etĩkĩra gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Koguo kĩrĩa ĩrabatara gũteithio rĩ nĩ kũraga mwĩrĩ. Ĩĩ. That's the thing. Haya, no okorwo nĩ peer pressure, andũ arĩa mwena rĩ nĩ manyuaga, magakwĩra, "Ah, nĩ kĩ o nĩ ithuĩ tũkĩnyuaga na no tũrahũthĩrwo nĩ Ngai." Na nĩwega ũmenye ũyũ, Ĩĩ. maita maingĩ wahonoka rĩ, charisma kana iheo rĩ nĩ ciũkaga mbere ya character. Ĩĩ. Njokere rĩngĩ hau. Ĩĩ. No, iheo rĩ nĩ ciũkaga mbere ya character. There is what we call the giftings now, the charisma now, na he kĩndũ tũkaga now the fruit. Fruit nĩyo ĩhaga character. Ĩĩ. Tau for example, the story of Samson. Samson atharagia ũtukũ, atharia, brother mayatharia ũtukũ. Yokĩra thaa thita yumĩte na mũirĩtu gĩtanda. Ĩĩ. Ĩĩ, yora na yathi Ngai amĩhũthĩra, yoya ngĩti. Ngai no aramĩhũthĩra. Ngai no aramĩhũthĩra. Tondũ gift ĩrĩ oho. Tondũ gift ĩrĩ oho, tondũ iheo ititunyanagwo, na wĩtĩkie kana ũrege, mũndũ ũiguaga thiomi ona atharĩtie no agũtaũra thiomi. Mũndũ ũrathaga no nĩ ndauga. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ wonaga cioneki ona e mũrĩu no egũciona. What? Ta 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 toria andũ arĩa mathiaga kanitha ĩ na nĩ manyuaga ĩ. Kana ona tũrie mũndũ ũmwe haha merutĩre ĩ, ĩ merutĩre uge niĩ ndananyua ĩ kana ndathiomage mũrĩu, ndũraigua andũ mathioma marĩa rĩu. Ĩĩ. Tondũ nĩguo gĩcagi tondũ tũgana andũ tũĩ nĩ ahonoku biũ manyuĩte na magathioma ĩ. Ndanona mũrebi akĩhoithia anyuĩte biũ akahoithia na akaria na thiomi. Ĩĩ. At some point ngĩyũria atĩ thiomi iria no thiomi. Ona niĩ ona ngĩkio mũndũ ona kũu gwitũ. Eh, kwanja arathaga hĩndĩ arĩtwo flat na agakũhera ũkahona hĩndĩ arĩtwo flat. Ĩĩ, na nĩho Jesũ ugaga atĩrĩrĩ, kwĩ andũ igũrũ makuga ndarathaga na rĩtwa rĩaku. Andũ ti atĩ matiarathaga ma. Maandĩko matauga atĩ marathaga maheni. Ĩhĩ, marathaga ma no makĩthiĩ ndikũĩ na kũu. So tondũ gwĩ ga channel wamũrwo nĩ Ngai rĩ, maita maingĩ nĩ tunyagwo iheo. Nĩguo. Iheo icio nĩ ithiaga na mbere. Koguo ona mũndũ ũcio ũngĩka maũndũ rĩ, na nĩkĩo ndũkana kehũthĩra haha. Maandĩko maugĩte, maandĩko matiugĩte tũkamamenya na iheo. Aca, tũkamamenya na maciaro ti iheo. Tondũ tũngĩmenyaga andũ na iheo, Tũtige no kũrora itũhĩngĩce. iheo. Ũ, tũtige ndũre bũrũri gwĩkũrathĩra nyuĩte hwaĩ gwĩkũrathĩra ngomete na ndanda. Koguo na wĩ mũhunjia rĩ, Ĩĩ. andũ aya maratungata haha ndwagwo nĩ gũfocus na kĩheo gĩake. Atĩ Ngai amũhũthĩra atĩa na nĩ aranyuire, kĩu nĩ kĩheo. Kĩheo nĩ ekũhũthĩra gĩtagĩtunyanagwo, gĩtitunyanagwo. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, ngĩrĩci nĩ ĩgũagũaga, ngĩrĩci nĩ ĩgũagũaga. Ĩĩ, ena kĩheo no ngĩrĩci ĩyo nĩ yagũagũa, ũkaigua no korwo nĩ eka atĩrĩ, ti ũrĩa ahũthagĩrwo tene. Tũu tũkĩaini mainaga tũkona Ngai mũini akaina no mũthĩ no mainaga by the way. Ona mũini no korwo nĩ ona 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 nĩ mũrĩu biũ, ona hikĩte atumia atano, ti atĩ ndekũina, kĩu nĩ kĩheo ahetwo. Iheo citunyanagwo, so ndũkana judge mũndũ, ndũkanatuĩre mũndũ tondũ iheo, tondũ ũngĩ judge mũndũ kai Ngai taroma ciama icio, oh my God, ũcio nĩ Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, kotathira is about character. Samson rĩ arĩ gifted but ndarĩ na character. He handũ gũkinyaga rĩu character ũgakorwo ndũngĩ move beyond, tondũ nao ndũngĩ move beyond your character. He handũ ũtangĩthiĩ rĩa mũingĩ, he handũ ũtangĩkĩra. Koguo no kĩhika no kĩhikania rĩ, ndũkamuvwo nĩ gift ya mũndũ. Nyendaga ndahonoku ĩrahũthĩrwo nĩ Ngai Ngai kĩno. ĩraratha na nĩona maũndũ. Ndakũgeithia. Ndakũgeithia. Samson Samson akĩrĩ hau. Samson arĩ hau. Ĩĩ, arĩ hau. Ĩĩ, ona wĩ study ya Bible ũgũkora andũ acio mekuo. Ĩĩ, maka maũndũ macio mothe. Ko ona ũmũthĩ mekuo. Ndakwa nĩ njũĩ. Niĩ nĩ njũĩ andũ aigana ũũ ona nĩ atigane maũndũ ma Ngai, ona nĩ anyuaga, ona aigaga atumia ene. No kũngĩkinya, ona gũkĩrĩ mũndũ watwĩraga, we nĩ mwĩhĩre mũno. Tondũ nĩ arathimĩtwo na kũigua thiomi biũ. Angĩathire handũ athiĩ thĩinĩ wa rĩomo ya kĩroho agakiria andũ othe maraigua thiomi atĩ ndauga gũtirĩ mũndũ ũkũigua thiomi ndĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũgũcigua na nĩgua nĩ agũire nĩgua nĩ agũire atĩ no nginya mamwĩte mamũthaithe tafadhali ndũgĩ ndũkĩ ndũkĩ tũhorithie ũndũ ũyũ na we nĩ agũire tondũ nĩ iheo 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 ciĩkaga atĩa so tũbatiĩ kũrora andũ ti na iheo na maciaro character character ya mũndũ ũcio ĩhana atĩa nĩkĩ kĩratũma character yake nĩ questionable ĩ mũkamamenya na character mũkamamenya na matunda mao ti iheo ciao so most of us tũconcentrataga na iheo ĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ public speaker aragia magatũrathima rĩ rĩu arora kĩheo no rĩu rĩ tarora matunda karate yake hana atĩa nĩ ĩronania ngai nĩ tũrona ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ rĩ nĩ ũronekana nja kĩrĩa kĩ ngoro rĩ kĩrĩa mũndũ ũgĩte ngoro rĩ tondũ nĩkĩo aragia rĩ araria atĩa mĩario ĩkĩronania atĩa ĩronania kĩ nĩkĩ kĩu kĩratũma anyue tondũ ũnyui wĩ ngoro-inĩ yake ũcio problem nĩ ngoro nĩkĩo aranyua arumana nĩkĩ thĩna nĩ ngoro tondũ kĩrĩa kĩ ngoro rĩ nĩkĩo kiumaga wĩkaga maũndũ marĩa me ngoro gũtirĩ ũndũ ũngĩka bũrũri ũtarĩ ngoro ũndũ wothe mũndũ ekaga na nja amba ũkorwo wĩ ngoro so ũngĩona mũndũ ũcio maũndũ macio mothe areka menya the problem is a heart na nĩkĩo tũmĩtaga repentance metanoia the change of mind the change of heart ngoro ya mũndũ ũrĩa ĩcenjie angĩkorwo ndĩcenjetie kwĩna thĩna koguo niĩ ndingĩtura mũndũ na nja rĩu nyendaga tũkandĩ na ngoro ũgacenjia na thĩinĩ wacenjia na thĩinĩ rĩ nja nĩgũgũcenjia thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ kũgeria gũcenjia andũ na nja titiga kũnyua ti kũrĩ ona andũ angĩ mendaga kũnyua no he ngoro na nginya tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩtũmaga rĩngĩ for example o masturbate nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ ũingĩre gayism rĩngĩ wathiĩ ũkĩrora pornography ũkĩingĩra na maũndũ marĩa mũndũ no nginya ũmũteithie ũmũtigithũkanie rĩngĩ nĩ ahingũrĩire caitani kanya ũmũteithie nĩgetha mũkanje maũndũ marĩa Tuona ukorwo wĩ mũhonoku na ũhingũrĩre caitani kanya. Maandĩko maugĩte arĩa mandĩkagĩrwo nĩ Efeso marĩ ahonoku mũtikahe caitani kanya arĩa meragwo ũguo nĩ andũ ahonoku ĩĩ ti andũ matarĩ ahonoku nĩ andũ ahonoku mũtikamũhe kanya koguo no ũmũhe kanya ndege kanya no ũmũhe kanya na hakandĩkwo maũndũ maingĩ harĩa no nĩ wega tuge atĩrĩ barũthi taguo aruma no ũmũthĩ tikuga atĩ caitani nĩ ona kanya ĩĩ nĩ wega tũthiĩ tũgĩkĩra no ũrakare tikuga atĩ caitani nĩ ona kanya no ũngĩtĩkĩria marakara macio maikare thĩinĩ waku gwa kahinda ĩĩ tau hana okorwo na gĩko no gĩtianjĩtie kũnunga no ngĩgĩtĩkĩria gĩikare mũno nĩgĩka atĩa nĩkĩanunga so nĩ gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio rĩ wĩikare gwa kahinda caitani nĩguo ona kanya no tikuga atĩ weka ũndũ ũyũ nĩguo weka atĩ ah rĩu ta Daudi rĩ airuo nĩ tondũ ũndũ ũrĩa weka atherire Methisheba agĩcoka akĩũraga Uria akĩona tondũ gĩtũmi kĩu rĩ no ahe thũ kanya no nĩ woherwo mehia no thoma nĩciona ka nĩciona kanya so guo no he ngoma kanya no ndũkũmũheaga atĩ ona timire pa ĩhĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ akũheaga grace period no wĩke ũndũ fulani Ngai akũhe grace period reke nĩ agũrekereria wambe wĩmenye na akũreke na agũtware handũ nginya ũkĩigua kiugo ta rĩu ũke ha life nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie so that the grace period waheo na grace period wamĩhũthĩra rĩ nĩ ũguo no rĩu ũngĩona ũndũ ũyũ nĩ wĩrirwo nĩ wĩrirwo maandĩko maugĩte andũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai rĩ matithiaga na mbere kwĩhia nĩ ũiguaga maandĩko mauga matithiaga na mbere kwĩhia Andũ arĩa andũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai matithiaga na mbere kwĩhia no igua kiugo kĩrĩa ndĩrahũthĩra matithiaga na mbere matithiaga na mbere koguo rĩ ona mangĩkora ta mehia nĩ tondũ wĩhia to kũragana wĩhia to gũtharia maandĩko maugĩte ũndũ wothe wĩkaga na ndũneka na wĩtĩkio nĩ wĩhia tũrĩko weka show ĩno barũthi woka show ĩno na ndũnoka na wĩtĩkio nĩ wehia koguo ndigathiĩ na mbere na kwĩhia That's the thing, you know. Aiko ũka gũthikĩrĩria show ĩno ũrĩa ũtũthikĩrĩria na ndũnoka gũthikĩrĩria na wĩtĩkio nĩ wĩhia Ihĩrĩ si koguo no nginya tũmenye maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere tũmenye ũcio nĩ wĩhia ũmenye oh nĩ gwathiĩ ũguo niĩ batiĩ gwĩka atĩa niĩ batiĩ gũkinya kinya rĩhana atĩa so nĩ kũdipendaga hena growth mũndũ ũcio abatiĩ gũteithio gũkũra mũndũ ũcio nĩ kũrĩngĩra kĩmwĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ kũrĩa rĩngĩ ahingũrire ngoma kanya thĩinĩ wa maũndũ marĩa no ndũkanatuĩre mũndũ na gift yake rora itunda character Ngwĩciria part ĩyo nĩ clear yes Rĩu tondũ Baruthi, ai, Baruthi, mimi niko almost 15 years huku diaspora na sijawahi onja hata si si na si si ati sipatanagi nazo. Ehe. Tena nasema nagia nacio. No ndarĩ acama. Wow. 15 years Wow. Na no ona athũngũ makinyua na kũrĩa rĩ, Yes, yes. no ndarĩ acama. Yes. Eh. Glory to God. Eh. Kwĩna matigari ma Ngai. Kũrĩ ona matigari ma Ngai. Ta imagine kwĩna mo. Eh. Wa. Eh. Rĩu kwa ndagĩka ĩmwe rĩ, ũyũ nake ũraneo waini acokie rito, Yes. agathiĩ akamenyua karĩo rĩ, Ehe. na nĩ alta waini rĩ, Eh. na nĩ hoere rĩ, Eh. ũkũmwĩra atĩa? Thĩna nĩ ngoro. Thĩna nĩ ngoro. Eh, nĩkĩ kĩu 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 kĩretia. kĩu kĩretia nĩkĩ? Nyota ũcio ũroima kũ? Nyota ũcio rĩ, ĩtondũ Kristo mũtharaba nĩ oigire atĩrĩrĩ, nĩ ndanyota. Eh. Na meahirwo kĩ? Eh. Thiki. Ndũrũ. Vinegar. No mene kĩ? Eh. Nĩ njohi ĩkĩrĩtie stage ya kĩrĩa. Tũmenye thĩinĩ wa Bibilia, twaugire wine yathia thĩinĩ stages. Kwenye wine number one nĩyo ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa celebrations. Eh. Eh, grapes wathiĩ waci hihinya ũguo rĩ, eh, hihinya ũguo juice ĩyo rĩ, ya mbere rĩ, nĩyo ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa celebrations. Waikaranga yaganda hanini rĩ, Eh. nĩyo ĩhũthĩkaga ta ndawa. Na nĩyo rĩu Paũlũ andĩkagĩra Timothy, akĩra Timothy nyuaga gacohi kanini kana ndibei nini. Ndibei rĩragwo nyue nini rĩ, nĩ type ya medication. Na ngĩkora bũrũthi ndawa nyingĩ tũnyuaga nĩ ĩrĩ percentage ya alcohol. Okay. Rĩu tondũ nĩ tũnyuaga ndawa rĩ, nĩ kuo nĩ tũnyuaga njohi Kana sanitizer ĩrĩa tũrahũthĩra. Kana sanitizer, you get now, nĩ tũramĩhũthĩra no tiguo tũranyua, tondũ ndawa iria cithondekagwo rĩ, cina percentage ya alcohol. Ona kwĩ irio Yeah, irugagwo, ona gwĩ kahũa, Yeni. coffee. Ĩĩ, kena percentage. Yes. No tiguo nĩ nyuaga. Eh. Tondũ nĩkĩ? No rĩu waini ĩrĩa ikaranga yaganda biũ rĩ, Eh. yathia stage nginya vinegar. Mm. Ergo rĩu andũ arĩa marenda gũkua manyua icio. Manyua icio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa yarĩ type ya medication, nĩ kĩragwo gĩke atĩa kanini, nĩ type ya medication. Na still thĩinĩ wa proverb rĩ, nĩ ũkuona andũ arĩa aroru rĩ, merĩtwo manyue wine. Yarĩ type ya medication. Na nĩkĩo tũrona bado still Pharaoh David hĩndĩ yarĩ werũ-inĩ rĩ, Ziba rĩ, hĩndĩ athire kũ tondũ nĩ anogete mũno nĩ ta gũthiĩ werũ-inĩ rĩ, amũtwarĩre wine. Akĩmwĩra wine ĩno mĩkunde nĩ gũkũnogora. Yarĩ type ya medication. Ĩĩ. No rĩu he mũndũ thaa ici wĩna nyota na Kristo nĩkĩo anyotire, akĩrega nginya thikio ndĩkamũninire nginya ruo na kĩ, nĩgetha we mwenyewe akue kũkĩrwo, nĩgetha nyota ciothe tuona cio atwefterie. Ngai nĩ ũyũ twĩ nyota itũgiaga. Ĩ mũtĩ kwĩ andũ mangĩrekererio thaa ici nyota iria menacio, ĩ mauga mangĩnyita barũthi, tondũ mena nyota. Rĩu we ũthiĩ nĩigĩre kuga atĩrĩrĩ, so nĩ kũraritamai wathikĩrĩria o roho wa Ngai akwĩraga aca, no hena roho wa mũcukani ũrakwĩra atĩa, kunda. Ĩ wathikĩrĩria wa mũcukani nĩ ũrĩkundaga, wathikĩrĩria roho wa Ngai kuma na thĩinĩ arĩkwĩraga ndũgakunde. No na na, na ngwetio bũrũthi, thamiri yaku ĩngĩkũiguithia ũndũ mũno, ĩkũiguithia ũndũ mũno, ĩkũiguithia ũndũ mũno, wage kũigua, nĩ gũkinya kahinda ĩkagĩa gĩko na ĩgathiĩ stage ĩngĩ, thamiri ĩkahana ta ya maandĩko mugĩte ta ĩhũrĩtwo na nyundo, ĩkahana ta yakua, okorwo nĩ yatiga gũkũiguithia ũndũ. Thamiri ĩngĩgũka ũngĩka ũndũ mũru ũbatiĩ thĩinĩ waku ũigue thamiri ĩgũka nĩ ũigue ũigue nĩ ma ũndũ ũcio nĩ ndeka ũru, nĩ thamiri ĩkwaragĩria. No korwo wanjie gwĩka ũndũ mũru na ndũiguaga, thamiri yaku nĩ yakinyire kahinda ĩgĩkũiguithia, ĩgĩkũiguithia, ĩkĩigua ĩkĩona brother ndaiguaga, thamiri ĩyo ĩgĩkirĩra kĩana ta yakirire. Rĩu rĩu thamiri ĩyo ndĩaragia, nĩ yakirire. Ĩrekaga wĩke tu. Ĩke rĩu ũũ hau nĩho ũkoraga mũndũ ona akĩũraga mũndũ ndaramaka, tondũ thamiri rĩ Tondũ nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩni yani mwahĩtania na mwendwa mwĩ kampasi woraga? Yes. How? Ona tiga ũguo, ũkarigwo atĩrĩrĩ, anyita kana atĩa kana serious ĩko piũ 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 ndũkĩrĩ mũhonoku rĩ, na ũrenda raha rĩ, tũthiĩ gũkũ taũni That is it. tũcarie 50, Hey. tũcarie 50 handũ bũrũthi piũ piũ. Ĩ ndariĩte kansoro ũtarĩ mũhonoku. Eh. Ĩ tondũ handũ ha kũnyita kana rĩ, Eh. ĩ piũ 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 Eh. piũ piũ ndũthiĩ Makagũra, ũgũre. ũkagũre. Ndũthiĩ ũgũre ici handũ harĩrĩ handũ ha kũnoha mwana. Eh. Thamiri ĩyo yaku rĩ, ndĩrakwarĩria mwana ndũbatiĩ kũmĩingĩria hau, ndĩrakwarĩria ũreka nĩ ũndũ mũru mũno, ndĩrakwarĩria njane ya mwana ũcio hau rĩ, wamũnyitĩra rĩ, ũramũthũkĩria future yake. Ĩ so there's a spirit, kĩu nĩ gĩ spirit. By the way, mũndũ wothe ũnyitaga mwana, that's a spirit. Ona mũthuri wothe ũnyitaga mwarĩ, ndũramire ũyũ nĩ mwarĩ guo, ũyũ nĩ mwarĩ guo, ũragĩthũkĩria ũrĩa ũkamũhikia nĩkĩ? So that's a spirit. Atĩ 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 wakora mũtumia ahika na mwana, mwana ũcio wahikwo nake mũthuri ũyũ agatua ti wake. Yes, atĩ ti wake. Ĩĩ. Tondũ weka atĩ ng'ombe rĩ, ona kamũkwa kĩgũraga akoe waku nĩ waku, tondũ that's the thing. Ĩĩ. Ũmũthĩ bũrũthi rĩ, Ĩĩ. ũmũthĩ rĩ, ingĩhikia rĩ, korwo ndahikirie my wife na mwana rĩ, mwana ũcio nĩ waũ? Nĩ waku. That's it, tondũ ndathiĩ ndamũgũra, hũthĩre kiugo kĩu rĩu, ona kamũkwa kau nĩ gakwa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa agakoracĩrio, nũ karacĩrio? Nĩ ũrĩa magĩte nake kana nĩ niĩ? Nĩwe. Nĩ niĩ ndacĩirie, niĩ nĩ niĩ ngaracĩrio mũirĩtu ũrĩkũ. So ko ũrĩa nĩ mwana wakwa, ĩĩ, tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte. Na nĩkĩo nginya ũgũkũyũ-inĩ mwana nĩ gwatuĩka mũndũ, mwana ũcio nĩ gwakinyaga nĩ mwana ũcio nĩ gwatega gatuĩke waku, ĩĩ, makĩoga na magatuĩka kĩrĩa. Ĩĩ, ĩĩ, na kwĩna magongona ma ũgĩkũyũ, ĩĩ, atĩ mwana ũcio nĩũrenda kũmũtua mwana waku. So koguo mwana ũcio ahika nake, angĩkorwo atumia me haha, wahikia, tuge wahikia Regina haha nena kana, kana kau nĩ gaku, na tondũ gwatuo nĩ kũracĩrio rĩ, nĩwe ũkaracĩrio. Angĩkorwo ti waku rĩ, ndũkanoe rũracio. So ũkĩmũnyita, ũranyita waku. Koguo ningĩ meciria macio marauma kũ ma kũnyita mwana waku? Nĩ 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 rĩu hau nĩ hatũgwo nĩ roho mũru, ĩĩ, na ngoro yaku ĩna thĩna. That's it. Haya, we ake ndĩhe mbiru tũingĩre gĩthomo-inĩ. We ũru kwĩ mbere. Nĩ twateithia, nĩ twateithia. No no gwaria ithe ndona ũrĩa macanjamũka haha, ti kwenda, nĩ kwaria reality, tondũ maũndũ marĩa mataragio. Na nĩ maũndũ mahinyagĩrĩria andũ mũno, na do you know he mũndũ ũgweteire auga ũrĩa tũkuga amenye kana nĩ gũtigana gũtigana nayo. Ona tiga ũguo, he mũndũ ũrĩa metha-inĩ. He ena hau ĩ fridge, ĩ fridge. Ona kwĩ mũndũ thamiri yake kũmũkanagia, egweteire confirmation. Na tagweta point ĩyo, he mũndũ kĩ thamiri. Na nĩ wega tũmenye atĩ ona okorwo ndũraigua roho akĩaria, njĩra ĩmwe ya roho kwaria nĩ thamiri. So angĩkorwo thamiri yaku nĩ yakũgiria ma ũkaigua nĩ igua atĩrĩrĩ, kana ngahũra no no kana mũndũ akũhũra thimũ na bũrũri ta njũria kĩbaci atĩrĩrĩ, kana mũndũ mũhonoku rĩ, nĩ wega kũnyua waini? Nona kĩu kĩu kĩratũma akũrie nĩ thamiri ĩramũgiria. Koguo ndabatiĩ gũkũria, already ndabatiĩ. So nĩ tũthikagĩrĩria itha. That's it. Tũhunjia ũhoro wa thamiri Nĩ gũkũ. tũhunjĩtie thamiri ici cigĩthiĩ level 5, nĩ tũrĩcokera level 5 cia thamiri. Ĩĩ, rehe level 5 cia thamiri. Anga nĩ ĩgũbatara rĩrĩ immediate effect. Nĩ igũbatara. So urgent. Nĩ urgent mũno. Nĩ igũbatara nĩgetha tondũ andũ mũgenie ndiguaga mũgambo, ndiaragĩrio na iroto, no thamiri ĩrekwaragĩria, twakiugire haha barũthi. Oh, by the way, twahutirie thamiri ĩ part ya ũrĩa Ngai aragĩria mũndũ. Ĩni, no nĩ kũrĩ topic ya thamiri ĩ wiki, ũrĩa thamiri yaku ĩgĩkwarĩria, tondũ ndiakũria tarĩu ũgĩtũkĩra handũ barabara na hena mũtino rĩ, ndaigua njui ũrĩa mbarũrũka Ona na gũkĩrĩ ndũmenyaga. handũ ũthiaga gũkĩrĩra ũkaigua, "Ai, handũ Ĩ, aini ũkaigua ii hena kĩndũ gĩtarĩ kĩega." Thamiri yaku nĩ ĩrakwarĩria. Kana ũteng'ere ihenya, ũheherere. Ĩni, ũkaigua na nĩma hau na kĩ hau na kĩũndũ kĩũru, kana hena nyoka nginya oragwo hau, nĩ thamiri ĩgũkwaragĩria. Ona nyũmba. Ĩni. Ai, Ĩni. kũu Yes. ta kwĩ mũndũ. Ĩni. Nĩ thamiri ĩkũrekereria. Thamiri rĩ, tũmĩtaga nĩ inner voice in a man, nĩ kamũgambo gakoragwo thĩinĩ wa mũndũ kamwaragĩria. Ĩĩ, na nĩkĩo thamiri nginya twahonoka rĩ, nĩ itheragio. Ĩĩ, thamiri, the more igua kiugo rĩ, nĩguo thamiri ĩtheraga. O ũrĩa thamiri yaku ĩtheru, nĩguo ĩkwarĩria makĩria, ĩngĩ ĩkwarĩria maũndũ maingĩ mũno. Ona ndũraigua ũraigua kũhũrĩra mamwe thimũ, ai, ndigua ngĩgĩketa andũ a mamwe kũmũhũrĩra thimũ bara ndĩ wa noti, ũkenda kũhũrĩra mũndũ thimũ na ũkamũhũrĩra, akwĩra haiya, ona niĩ rĩ, ngũnyitĩte thimũ ngũhũrĩre. Ĩĩ, ĩĩ. Kana ũkanyita thimũ ũhũrĩre mũndũ, akahũra o That's it, ũnyitĩte ũguo nĩkĩ? Nĩ thamiri ĩraranĩria, thamiri yake nĩ wakwarĩria kĩ, koguo nĩ mwa connect na thamiri. Ĩĩ, kana ũgeciria mũndũ kĩmũtext rĩ, nake agagũtext katarĩ thamiri, no ĩgũthikĩria thamiri tũrĩ ũka haha twarie. Ndũkũririkana nĩguo Abimeleku eteteire atĩ ndĩroire Sara tondũ ndĩamũire na thamiri njega, na Ngai akĩ understand. Thamiri njega. Kĩambĩrĩria gĩbaũ augire niĩ kĩrĩa gĩtũmire njoe Sara nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩmagĩrĩire na thamiri njega. Ibrahim augire nĩ sister na ndenda nĩ thaka, niĩ ndirĩ mwana thamiri njũru, nĩ thamiri njega. Na Ngai akĩmwĩra, Ngai akiuga nĩkĩo ndĩrakumĩrĩra na kĩroto ndũkehie nake, tondũ anjanjirwo na thamiri. Ũmenye thĩinĩ wa Bibilia rĩ, kwĩna dispensation of thamiri. Ĩĩ, hena gĩtĩna. Hĩndĩ ĩrĩa watho ũtokĩte rĩ, andũ mathagwo nĩ thamiri, mathikagĩrĩria thamiri. No thĩna wa thamiri icio nĩ atĩrĩrĩ, already kwĩna wĩhia, ũguo thamiri icio he handũ itangĩamaiguithirie, tondũ thamiri ĩyo bado ndĩtheretio, tondũ ĩna wĩhia. Na nĩkĩo thamiri ya mũndũ mũhonoku aroma 9 mũhari wa 1, maandĩko marugĩte Paul augire atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe njaragia rĩ, nĩ ma, tondũ roho wa Ngai rĩ, nĩ iguithanagia na thamiri yakwa. So ũrĩa wothe waragia, roho wa Ngai ũbatiĩ kũiguithania na thamiri, ũconfirm ũndũ wothe wario, ũndũ wothe warathwo, thamiri yaku ũbatiĩ confirm. Ĩĩ, thamiri ona tiga thamiri confirm, ũngĩigua thamiri nĩ ĩraregana, ndũrĩ wathiĩ handũ ai ni kandaregana na ũrutani ũcio ĩ. Tikĩ no rĩgua nĩ ũraregana na ũrutani ũcio, ĩĩ, batiĩ kũmenya atĩrĩ, ĩ nĩ Ngai rĩ, kana mũciko gĩtenda nyite haha. Ĩ, nĩ gĩkorwo thamiri yaku nĩ theru, nĩ rĩkonagia haha ndũbatiĩ ũguo, tondũ thamiri nĩ yaragĩria mũndũ na nĩ gũkanagia. Ona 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 okay, kaigua nĩ kĩmũthuri gĩkũrũ rĩ, kĩigua na na tiga ũguo ũgĩconoka komo posti nĩkĩ kĩu gĩtũma gĩtũma ũconoke komo posti. Nake rĩ, aigua hena kaũritũ nĩkĩ ĩrakwĩra ti kuo gũkũ. Ona ona ndũngĩenda atĩ mũtwarane gũkũ wĩ wike. Eh, ndũngĩenda atĩ ũtwarane ũnyitĩtwo ũguo nĩ thamiri ĩrakũgiria. Eh, ona we ũgĩthiĩ nĩ igua gũkũ ti kuo wĩ wike. Ĩni. Nĩ haha andũ igua nginya mũtiri Ngai ndarĩ haha. Ĩni. Na tafadhali andũ a Ngai, thikĩrĩriai thamiri. Thamiri ĩkũgiria gũthiĩ handũ tiga gũthiĩ. Thamiri ĩkũgiria gwĩtwo bash. Thamiri ĩkũgiria tiga gũthiĩ bash ĩyo. Ĩĩ. Thamiri ĩkũgiria kũhimba ngari. Eterere wengi. Ona hihi igongona ũngĩtĩrwo Ĩni. Ĩni. thamiri nĩ yarega. Ĩni. Thamiri ĩkĩaragia. Tiga gwĩ force. Ndũge force, ndũge force. Thamiri yarega, nĩ yarega. Tiga gwĩ force thamiri. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ nĩ thamiri yaria rĩ, ithuĩ ona ithuĩ rĩ tũkaga kũigua. Ũgeciria Ngai ndanjarĩirie. Nginya ũkahũrĩra kebasi, kebasi handũ harona hena Ngai. Ĩ mũndũ ũyũ rĩ ũranjũria rĩ, ni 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 ndiraigua, ni ndiraigua tukĩingĩrana. Na thamiri nĩ ĩrakwĩra mũndũ ti mwega. Nona o ũguo tu ũraigua ũguo. Tondũ mũndũ ũkũrĩtie wega na mũndũ ũbatiĩ mwĩkanĩra nĩ ũbatiĩ kũigua thamiri yaku nĩ ĩrakũigua, wow, this is a man. Ĩĩ, ona ũkĩigua nginya wega thayũ kahoreru kangĩ ka ngoro ũgakaigua na thĩiniĩ. No rĩu kũu ũraigua nginya ndũiganĩire kũigua wĩna kĩagago, thamiri nĩ ĩrakwarĩria mũndũ ũyũ tigana nake. Na ũtanathiĩ hanene rĩ, ndũkambe kũrĩa mbeca ciake. Ĩĩ, tondũ Atĩ kĩ? Ti ũtanathiĩ hanene. Ũtanathiĩ hanene. Ndũkambe kũrĩa mbeca ciake. Tondũ mũndũ ũyũ no kũnengere mbeca akorwo aciarĩirie. Ũrĩa ũkarĩa mbeca ici ndakanandige. Ĩĩ. No menya wanjia gũciria. Ĩĩ, mbeca nĩ ciaragĩria. Ĩĩ. Mbeca igĩburuaga. Currency. Nĩ iburuaga. Nĩ ciaragĩrio. Kandongo mahũthagĩra kũnyita andũ kĩ? Ona kandongo mathiaga kwa ngoma rĩ, akĩrĩ mbeca mwa magaciarĩria. Koguo no ũkorwo wanarĩa mbeca cia mũndũ. Ĩni. Na tondũ atigithũkanirie nake rĩ, ũkĩhika kũngĩ, no ũtũraga ũiguaga kĩũndũ kĩragwĩta kũrĩa. Kwanja gift ici andũ marĩaga rĩ, andũ marĩaga atĩ ndarĩire bĩa yake, ĩĩ ndarĩire bĩa yake. Icio ndarĩire bĩa yake gũtirĩ kũndũ kũhira. Iheo icio tũrĩaga nĩ njũru mũno, no ikuohe mũno. Iheo icio no ikuohe mũno. Tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ okire akĩarĩria kĩheo kĩrĩa. Na ndũkariganĩrwo, communion, hĩndĩ ĩrĩa mũra communion na mũndũ, there is a transaction take place in the world of the spirit. Yes, there are transactions. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no wandike nĩ ũndũ ndorĩtio nĩ mũndũ. Mũndũ anjũrĩtie atĩrĩrĩ, in regards to iheo, ngwĩciria twarĩtie ũhoro wa iheo haha. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, bũrũri no ngorwo ndĩretĩkĩria Ngai ũndũ, no tondũ ndĩ iheo mũno, mũhei amenye hau ndĩretĩkanĩria Ngai, akũhe kĩheo nĩgetha ũndũ ũcio wambe ũrũgame, ikaikare mũtũrĩre-inĩ waku. Bũrũri ndakwĩrire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, nĩkĩo anabii mangĩathire kũndũ, meragwo ndũkambe kũrĩa kũndũ kũu, ũthiĩ ũhingie ũrĩa ngũtũmire gwĩka. Tondũ the word communion means partnership or covenant. Koinonia. That's the Greek word for the word communion is koinonia. Nĩkĩo igua koinonia ya kĩrĩa apostle. Ĩĩ. So koinonia ĩrĩa rĩ nĩ covenant. Koguo twarĩranĩra rĩ twambe covenant nawe. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kũmĩ covenant rĩ harĩ na part ya kũrĩanĩra mũgate. No nginya mũkĩmĩ covenant no nginya mũgĩanĩre mũgate. Kristo nĩgetha introduce new covenant rĩ nĩ marĩire na last supper. Thĩinĩ wa last supper rĩ akĩneana gĩkombe rĩ akĩ-introduce new covenant thĩinĩ wa kũrĩanĩra. So Jacob na Esau rĩ hĩndĩ ĩrĩa Jacob endaga ũrigithathi wa Esau rĩ wacenjirio thĩinĩ wa kĩroho thĩinĩ wa kũrĩanĩra, akĩmũnengera tũirio nake akĩmwĩra aria nĩ ndenyitĩra. So there was a transaction in the world of the spirit. So koguo mũndũ kwĩ andũ mohaga andũ na irio ũgetwo kauti no irio icio nĩ njarĩrie ciugo na nĩ tondũ wetĩkĩra rĩ ũkĩigua ndĩrenda gũtiga mũndũ ũrĩa akũnengera mbeca kana akũgũrĩra ngari kana akũgũrĩra thaa, amenya amenya ex waku ma ndangĩhota gũkũgũrĩra ĩyo, akamenya we amĩona ĩno mama ndũngĩmũtiga. That's the point. Nĩ akũhire na thaa ĩrĩa gũkĩra andũ nginya thaa ici nĩ matiganire na andũ. Ĩĩ, no kĩrĩa maneirwo mena mũthuri ũngĩ kĩrĩa kũu na mũthuri ndamenyaga kĩaumire kũ kĩrĩa kũu. Koguo as long as nĩ ũrakĩona gĩkũ nyũmba ũrĩonaga wainaina gĩkĩ kĩrĩa kĩa wainaina. Ĩĩ, kwanja he ka blouse ka wainaina ndwendaga gũte, kwanja ũgekĩra maita maingĩ mũno na ũgekĩra mwĩna kang'ethe ũnjĩre ũgatiga wainaina atĩa kana ndũrota nginya na wainaina tondũ blouse ĩrĩa nĩ yake. So tondũ kĩheo kĩrĩa nĩ kĩrakuoha na ndũkariganĩrwo, ndũkariganĩrwo kĩndũ gĩothe ũrona. Ĩ ũrona ũguo nĩ ũkĩririkana mũno mbica ĩyo nĩ tondũ ũngĩkorwo mũtirona na mũndũ mũno rĩ no ũriganĩrwo mũndũ ũcio raithi mũno. Ĩ ona mũtekũria na mũndũ mũno, ona ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ mũhikanie nake rĩ no nginya mwarangagie kaingĩ. Ĩĩ, tiga kũria mũndũ no tiga Ĩĩ, of tondũ course. okorwo mũtiaria kaingĩ ũrĩa mararia nake kaingĩ ũkora nĩwe kũhikia. Ah, of course. Ĩĩ, that's the point. No citikara meciria-inĩ. Acitikaga meciria-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo tuga ũngĩona mũndũ mũraragia nake nĩanjia gũtiga kũhũrĩra he mũndũ ũngĩ woka, especially mũndũrũme. Mũndũrũme ndakĩragĩra mũirĩtu hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ũtige kũmera ma. Angĩkorwo wĩ hana nĩ ũraragĩrio nĩ mũndũ na mwaragio hakuhĩ o mũthenya na nĩ arahana ta arambia kũrenga mĩario. Atĩ rĩu atĩ tiga ũguo ndĩ busy mũno ndiakuonera kahinda. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrutaga mathako gũtirĩ mũndũ ũmwe wagaga kahinda. Niĩ ndĩ busy mũno no thimũ ya my wife ĩngĩhũrwo no nginya ndĩmĩ respond ona ndĩ busy atĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ ena kũmenya nĩ mwana hihi kahanĩka Na ndangĩkũhũrĩra ũguo. ndangĩhũrĩra ũguo. Ĩĩ, kwanja rĩu Kwanza nĩ aramenya rĩngĩ nĩ he harĩa ũrĩ. Rĩngĩ nĩ amenya nĩ delivery ndĩreka. Ĩĩ. Nyandĩkire ka text. Ĩĩ, ka text nao no rĩu kũngĩkinya kahinda atĩ rĩu atĩ nĩ thimũ he ũndũ wa bata That is mũno it. koguo no nginya ndĩmĩke atĩa. Koguo mũndũ wendete, njokere rĩngĩ, mũndũ wendete ndũmwagagĩra kanya. Koguo ũngĩona mũndũ mũraragia nake Yes. nĩ ambia kwaga atĩ wĩra nĩ twĩ busy mũno, kwĩna program ĩrathiĩ na mbere, Eh. kwĩna Ithe matirĩ na time ya break time. Ĩĩ. Gũtirĩ gũtirĩ time ya No ũngĩ araria nake. No cio time ĩyo no araria nake. Eraji araria Ĩ, nake. araria nao eraji. Ĩ. Ĩ, tondũ ndarakũhũrĩra araria nao na eraji na nĩmaheagwo time ya Atĩ ranji. atĩ no tũchatire wiki ĩno. Ĩni. How? Kũ akĩinũka hwaĩ-inĩ rĩ na ngari yake na bluetooth rĩ maragia nao. Ũmũreplace. Nĩ mũndũ ũngĩ nake tiga ũtige ũkĩhenio ena mũndũ ũngĩ kũhĩngĩcwo ũrahĩngĩcwo. Ĩĩ. Atĩ iguere njire David. Very true ta niĩ ndĩ mũkirĩre. Atĩ ona thamiri ĩgĩkwĩraga ũkona aca ũyũ atĩ tiga ũguo ũkona ũrandĩka message na nĩ amĩona nĩ akũmburutiki nĩ amburutiki na ndanaria no ekwaragia nake kũu agĩkũmburutiki ekũhĩtũkaga athiĩte kũu tondũ Ĩĩ. ahĩtũka haku nona athiĩ he ũngĩ. Atĩ atĩ nĩ mũraria na video call. Eh. Thaa ici rĩ arauga twĩ busy mũno Eh. harĩa ndĩ ndingĩhota kwaria na video Eh, call. Ta mena ũ. Ndĩrakinya ndĩ mũnogu. Ĩĩ. Rĩrĩa kinya ndĩ mũnogu Ĩĩ. thikũ ici ndĩrakoma tene. Eh. Ĩĩ. Eh. Nginya ahoretie thimũ thikũ ici. Eh. How? Eh, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akũhoria nĩkĩ? Ĩĩ. Ka ũtarĩ mũbli Nĩkĩ gĩkĩ kĩrokire? Eh, mũndũ. Nĩ mũndũ wĩho, nĩ Eh. mũndũ wĩho. Ai. Nĩ mũndũ wĩho. Thikĩrĩria ithamiri rĩmara. Jane Kibe. Eh. Ati my situation now. Ai. Baile ona ũrauga baile no ũkorwo he mũtino ũroka. Na thamiri nginya kwarĩria ũguo. Ĩĩ. He mũtino ũroka no nawe ũigi no thamiri ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgũkora mũtino wa ũkora. Ĩĩ, no wega tu tafadhali thikĩrĩria thamiri. Ĩĩ. Thikĩrĩria thamiri nĩ tondũ thamiri nĩ aragia maũndũ macio mothe. Ĩĩ. That's it. Wow, eh. Reke twambe tũrĩhe mbiru rĩu ĩno ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Eh. Atĩ atĩ Ngwĩciria kĩrĩa twekire nĩ twamere tũmaheaga show ya kũria ciũria. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ ũguo tũtimenya ũrĩa yehereire ha. Ehe. Rĩu nĩkĩo ũrakora kĩũria kĩorio kĩna macambĩki maingĩ mũno. Ndaigeka thĩ mũno. Atĩ atĩ ici story nĩ iratũma ngoro ciname. Eh? Na ũmenye tũtingĩaria ũguo. Yeah. Tuma tũgwete ũguo. Aca. Ũngĩona kaũndũ Aca. karagwetwo. Aca. Ĩĩ, karagwetwo na Aca. gĩtũmi. Aca. Ũngĩona ũndũ Ngai etĩkĩra ũgwetwo ũndũ ũcio na ndũgũbangĩtwo hena gĩtũmi. Ĩĩ. Na no wega kũmenya maũndũ maya nĩgetha ũmenye nginya maũndũ marĩa ũkũhoera. Ĩĩ, tondũ ũngĩaga kũmenya maũndũ mangĩ ũkamahoera atĩa? Ũngĩaga kũmenya ta rĩu he mũndũ twateithia nĩ ndĩrakĩrĩirwo. Ĩĩ, text ndiracokerio rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, ndirahũrĩrwo video call. Ĩĩ, na nĩ ndĩiguithĩkaga ta hena kĩrĩa he mũndũ no kũrĩtio nĩ mũndũ no nĩ kĩgua ta thamiri yake rĩ nĩ already twamwĩra tigana na mũndũ ũcio. Ĩĩ, icio nĩ anja twacokia maũndũ macio mothe. He mũndũ ũigua na niĩ ngwatanĩro njĩtagwo ya gũthiĩ rĩ na tũgathiĩ Ĩĩ. tũkanyua rĩ nĩ no igua aca Ĩĩ. he mũndũ toguo twari ũrora wa mũndũ kana mũndũ ahũthĩrwo nĩ Ngai atĩa ma Ĩĩ. na no anyuaga nderwo ũcio nĩ kĩheo. Ĩĩ. Eh, tũtirora mũndũ na kĩheo Ĩĩ. tũramũkĩ mũndũ na maciaro. Ĩĩ. Ĩĩ, wamũrora na kĩheo nĩ gũkũhĩngĩca andũ magĩtaũkĩrwo. Tondũ hakĩrĩ mũndũ ũrakwenda na nĩ Ĩni. aranyua no we ndũnyuaga na wĩ mũhonoku na ti mũhonoku na nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ Reverend ndĩmũhikĩre ũguo Ndinanyita ĩ. barũthi hau. Ndinanyita. Mũndũ nĩ arakwenda. Eh. We We wĩ mũhonoku. mũhonoku. We nĩ aranyua na ti mũhonoku nũma ũmwendete. Ora. Ora piũ. Ũkwara kũ wendo. Ora. Cio ti wendo. Kĩhĩngĩca. Hey. Wendo ũcio wothe ndorie ku. Ũtheri na nduma irarutana kũ? Ũyũ nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ, we wĩ Eh. wa kĩroho, mũtiĩhotana. Marĩkũ mugĩte rĩrĩ, marĩkũ mugĩte maũndũ marĩa ma kĩroho matidicanagwo nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ. Eh. Mũndũ wa kĩmwĩrĩ rĩ, he maũndũ tangĩ discern. Bũrũri he debate tũngĩ debate haha. Eh. Mũndũ wa kĩmwĩrĩ oka haha ndangĩmĩ understand. Eh. Tondũ we maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Nĩegũtetera maũndũ ma kĩmwĩrĩ tu. Eh. Ĩĩ. No ndangĩendia understand maũndũ ma kĩroho matidicanagwo nĩ mũndũ wa kĩmwĩrĩ. A natural man cannot discern the spiritual things. So he maũndũ ma kĩroho atangĩdiscern. Koguo nawe kũu mũtihotana. Ĩĩ, ũrĩ mwega nĩ kũ so so taiza kwĩra atĩ icio nĩ so so Icio nĩ ndũ. nĩ ndũ icio kamwathomithĩrio kĩ tondũ ndangĩmenya kĩu. Mm. Ĩĩ, na nĩkĩo tũgũ atĩrĩrĩ hikia mũndũ ũra understand ũreka atĩ ta rĩu aikũhe mũndũ baruthi thaa ici ũtabatiĩ kũiginwo Ĩĩ. nĩ brief ya mũndũ sorry tondũ tokorwo mũndũ ũcio nĩ athikĩrĩrie no reke njigue tondũ nĩ wega he kesi ngeretie gũcobu ĩndĩ tũhĩire Eh. Tondũ mũirĩtu ũhikio nĩ mũithĩramu na akĩmũhikĩra nĩ amenya nĩ mũithĩramu kũ ena wĩtĩkio tofauti me kũu na nĩ merũ mbara iria mekũnja kũrũa kũndũ kũrĩa ĩ na No njũrie. eh Ndĩna ũngĩ ũhikĩtio nĩ mũhĩndĩ. eh Rĩu madamu ũcio akoragwo na stress. Yes. Tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, we nĩ mũhoi mũno. Yes. No akinya mũciĩ Yes. cirũaga ũũ. That's the thing. Tondũ rĩu rĩ mũndũ menake rĩ wĩtĩkio wake Ĩĩ. nĩ ũkĩũĩ mahoya kĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩ kũ rĩu we. Koguo nĩwe muotuĩke serious na Ngai. Ngai akũhe grace ũkĩrire magongona macio tondũ no ahikire. Ũrũe mbara ĩyo ona yaritũha wĩke atĩa? Nawe ũtũra mbara-inĩ. Ũtũre mbara-inĩ. Two, ũkĩamue niĩ ndikwenda mũndũ ũyũ nĩ ndehĩngĩcire ndĩ ndauma. No niĩ ndingĩkwĩra ũguo. Hau nĩ haku wĩtuĩre. Ĩĩ. Ũra purpose gũikara kũrĩa. Ĩĩ. Ũra purpose kuma. Wangora umĩte ngũgũteithia ume nja ũikare nja. Ĩĩ. Wangora wĩ thĩiniĩ Ĩĩ. ngũgũteithia ũikare kũu ũrũe mbara. No niĩ hakwa niĩ na nyũmba yakwa No we na ataingĩrĩte. ciana ciakwa Ĩĩ. ĩĩ ndingĩenda cingĩre hau Ũyũ ũtaingĩrĩte ũtaingĩrĩte tafadhali Ĩĩ. na ũrenda kũingĩra Ĩĩ. nĩ gũthira ũrathira he mwena warĩ mũgire atĩrĩrĩ Ĩĩ. ndũkanamarũmĩrĩre Ĩĩ. Eh, ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo we ũũ ũramũrũmĩrĩra Ta rĩu no ũmũrũmĩrĩre ũthiĩ ũtũre ũrũaga mbara. Ta that's a point ũrĩitagwo ũtukũ mũndũ no mũrona nake kĩmwĩrĩ ena ma covenant mangĩ aroka agakũingĩria mũndũ ũyũ arahoya ngai ingĩ we ũtetĩkĩtie arahoya maũndũ ũtetĩkĩtie nĩ metĩkĩtie ũhoro wa majini kũu ũrĩkoraga kwĩna majini kũndũ kũu na ũrĩa maingĩrĩtie kũu nĩwe mwene he is the head of the house na niĩ nĩ njũĩ sister ahikirio nĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku akiona kũmũhoera Ĩĩ. nĩgetha ahonoke Ĩĩ. mena mĩaka ĩyo Tera rĩrĩ. kĩhiko-inĩ ndarĩ athiĩ kanitha mũthuri ũcio Tera Zephaniah Pania arauga atĩrĩrĩ na ukiamua umchange gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia mũndũ ndũkanahenio ona kĩhiko-inĩ niĩ ndingĩhota gũcenjia mũtumia wakwa ndũkanahenio in fact Floyd ndũngĩhota gũcenjia Wanyambura Ĩĩ. niĩ ndingĩhota gũcenjia my wife kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ ngathoma mũtumia wakwa Ĩĩ. nga adjust nake aka adjust no ti ningĩ mũcenjia in fact ũngĩenda kũgeria gũcenjia mũndũ nĩ njĩra ĩmwe hũthũ mũno wĩcenjie we mwenyewe njĩra ya gũcenjia mũndũ nĩ ũcenjie tondũ ndũngĩhota kũmũcenjia ũkona nĩ wona ĩĩ nĩ aragia mũno minimize rĩu kira hanini angĩkorwo mũrambũrũkanĩra mwaria mũno rĩ kira ĩĩ reke mũrute kabisa anjie gũthoma nawe anjie gũthoma nawe no ndũngĩcenjia mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia mũndũ tondũ menye wĩna value ciaku Ĩĩ. wĩna personality yaku niĩ ndĩna value ciakwa ndĩna personality Ĩĩ. rĩu ta imagine tawe personality yaku nĩ yakwaria media-inĩ wanyambura ti ũguo Eh, ũmenye rĩu nĩ wakwaria kĩrĩa rĩu koguo wanyambura nginya menye mũndũ ũrĩa menake Ĩĩ. nĩ wa media ũyũ nĩ personality Ĩĩ. koguo He argument ingĩũka aga gũkira tũgĩtinde tũkĩaria ningwenda ngamenya atĩrĩrĩ ĩyo no tuge mũndũ mũndũ mũgĩte mũikarage mũndũ understanding Ĩĩ. ũkamũ understand Ĩĩ. ũyũ rĩ personality yake ĩhana atĩa Ĩĩ. akorwo hana atĩa nĩ outgoing na we ndũrĩ- na ndumaga nja Ĩĩ. mũndũ nĩ ũbataraga o adjust ona okorwo ndũraumaga ume tu ũmũkenie Ĩĩ. You see, rĩu koguo ti gũcenjia gũcenjia nĩ ũrĩa acenjie nawe ũcenjie mũtũngane haha gatagatĩ tawe mũthuri wanjĩria atĩrĩrĩ mũrata Yes. wakwa mũno Eh. menya niĩ mũtumia wakwa ndimũtwara out Mm. andũ niĩ ndendaga Mhm. Tona ũrĩa atĩ ndahikire kwa mũithĩramu ndaumire hana ta ndĩ mũkuũ Kai. Mm. Ha. Wow, nilikuwa nakatiwa na mtu wa bangi. Lakini na feel I'm not on the right place. So hakunioa, bado nimegojea Mungu anipee mtu hatumii pombe na bangi. Yes, you see now. Alafu tafadhali mundu ũrahũthĩra bangi na indo ici na wĩ wa kanitha ũmũhikie wĩ irima-inĩ thĩiniĩ na rĩgathikwo, eh? Rĩu we wetereire kahinda karumbeta kahuhwo ũguũranĩrio ũthiĩ kwa ngoma, tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ angĩkorwo na njokere haha na ndũkanahinyĩre mũndũrũme, andũ amwe athikĩrĩria, tondũ ndĩna single cingĩ me haha, tafadhali, atĩ mũndũ akũhenie atĩ nĩ ũkũmũhoera acenjie, kĩu kĩatũma wage kũmũhoera acenjie mbere mũtahikanĩtie rĩ, nĩkĩ ũreciria atĩ mwahikania rĩ nĩ egũcenjia? Agũcenjia mbere nĩkĩ? Ĩni. Agũkwĩra nĩndatiga kũmĩnyua nĩkĩ? Ĩni, na ndagakwĩre nĩ atiga Na wamenya gũtirĩ kuga na kanua. Tiga to ũguo, ndamenya tiga kũnyua tĩrĩa gũhikia, tondũ ingĩkorwo nĩ nyendete mũndũ rĩ, ingĩgĩtigithia mĩeri 2. Wethi kũhonoka no kumbũragwo na kanua. Ĩni. Gũtiga njohi. Angĩkorwo ti cikũhota ĩthire nginya mwaka, ũgotha mwaka, wakorwo nĩ ũkũmĩtiga rĩ, mwaka ũcio mũgima ngona. Yes, nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, thikĩria thamiri tu. Mũndũ ũyũ mũtingĩhotana, mũndũ nĩ nduma, we nĩ ũtheri, tiga nake. Reke ahikie mũndũ ũngĩ ũnyuaga, nĩ mekũhotana, mahonoke baadaye marĩ erĩ. No angĩkorwo mwahikire mũtiarĩ honoku, rĩu we nĩ wahonokire nake nĩ anyuaga, ndũkamũtige. Marĩkũ mũgĩte mũtumia mũthingu rĩu hau no hote kwamũra mũndũrũme ũtarĩ mũthingu. Tondũ inyuĩ rĩ mũtiĩtĩkĩtie, no rĩu wokire ũgĩtĩkia baadaye. Koguo rĩ ndũngĩmũtiga hau, ndũngĩmũtiga. No rĩu ũngĩkorwo we mwenyewe wĩ mũhonoku no ti mũhonoku, tiga nake, mũtingĩhotana, mũtiĩtĩtwo kĩndũ kĩmwe, mũtingĩkuhanĩrĩria onokorwo na mbeca. Tũtihikanĩtie tondũ wa mbeca. Wendo ĩkorwo na wendo. He ũndũ ndũngĩkĩingĩha. We atĩ we wendo ta kĩrũgama gĩa kĩhiko? Aca, ndakwĩria ũbarothi, kĩhiko rĩ, Saturday na kĩhiko ganyitania kanitha-inĩ this Saturday. Kĩhiko nĩ nyũmba. Marriage is a house, not just a relationship. It is a house. Na maandĩko maugĩte ũũgĩ rĩ nĩguo waka nyũmba, naguo menyo rĩ ũkaũhanda, ũtaũku rĩ ũkaiyũria nyũmba ĩyo na indo. So kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ kĩ? Nĩ wisdom, not desire. Wisdom ti love, nĩ wisdom. Pillars cia marriage rĩ nĩ understanding. Treasures thĩinĩ wa rumu cia nyũmba, tondũ kwĩna rumu ya intimacy, rumu ya finances, rumu ya love, karumu ka wendo kũu thĩinĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ knowledge. Ĩĩ, na nĩkĩo ũngĩthoma maandĩko wega rĩ, ũthome maandĩko wega, tarĩu thĩinĩ wa John chapter number 2 rĩ, harĩa kana ũhiki wa Kana ya Galili rĩ, kĩrĩa mangenirie nĩ gwĩta Jesu. Ici maandĩko maugĩte Christ is the wisdom of God. Koguo rĩ, ona gũkĩritũha rĩ, kwarĩ na wisdom, tondũ Christ is the wisdom arĩ kũu. Nake Mary rĩ akĩmenya ndibei yathira. That's understanding. Koguo Mary ara reflect understanding, Christ ara reflect wisdom. Na understanding ĩmenya ĩkonagia atĩrĩrĩ, rĩu gwathira rĩ, no batiĩ gũkora to twahĩtanĩtie mũndũ wothe, batiĩ gũkora ndibatiĩ kwandĩka Facebook. That's understanding. Ndibatiĩ kũhũrĩra mũrata wakwa. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩ problem ya understanding. Ndibatiĩ gũthiĩ status njandĩke hau. Na ndũkariganĩrwo mũndũ ũcio ndĩrandĩka taũ nĩ amũthũrĩte, nĩ wendo ũratũma eke ũguo, nĩ kũrakara, no ndarĩ na understanding. Mũndũ ũcio kũthũrwo kĩ? Ĩĩ, nĩ kũrakara, mũndũ nĩ ndĩmwendete andĩkwo nĩ Atĩ barothi postĩra ũũ na ndũkandĩke nĩ wakwĩra. Ĩni, that's it. Koguo problem rĩ, nĩ amwendete mũno no ndarĩ na understanding. Icina tondũ enda mũhutie aigue atĩ rĩu nĩgetha eyone amũcokerere. From there rĩ, no nginya ũkorwo na knowledge. Kwendwo atĩrĩ, haha hena ndigitho ithathatũ, ndigitho ici ithathatũ rĩ, no hena ndigitho ithathatũ ciũrio maĩ cikwo atĩa? So mimi kwena ndigitho ithathatũ ciacenjirie kĩhiko kĩu. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩhiko there are six water pots. O kĩhiko gĩothe nĩ gĩbatiĩ ndigitho ici cigana? Ithathatũ, nĩgetha kĩrũgame. He ndigitho ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana. Ndigitho cigana? Ithatũ, ndigitho ithathatũ cia kũrũgamia iria ciũragio maĩ. Angĩkorwo ndigitho ĩno nĩ empty, rĩu hau nĩ knowledge mabindagwo, nĩ knowledge marabindwo. Nĩtũrĩgĩkinya harĩa he maũndũ bote waguo nĩ kũmenya megiĩ mũndũ ũcio waku. Ngora ndũrĩ wamanjĩra, wanjĩte nĩ ũkũnjĩra. Hai. Rĩu nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ tũmũteithie hanini, tuge atĩrĩrĩ, koguo kĩrĩa mũndũ ũyũ arabatara rĩ, kĩhiko gĩtirũgamagio nĩ wendo na gĩtirĩ kĩarũgamio. He indo igĩrĩ itarũgamagia kĩhiko, nĩ part ya kĩhiko, no itirĩ ciarũgamia: love and sex. Citirĩ ciarũgamia. Tondũ korwo nĩ cirũgamagia, andũ matingĩtiganaga. Ĩhĩ, andũ ũthiĩ wakomana mũndũ na gũkũ barabara na ndũmwendete. Mũtinũkaga nake. That's the point. Ũkamwethera handũ na ũkamũtiga. Ona tiga ũguo, andũ mamenyetagwo atĩa? Mũgatuga atĩ Ona no ũngĩthaka no inũke ũtekinya na namba yake. Ĩni. Ũcio nĩ mũcemanio. Ĩni, ĩni, ũkĩrĩ hau kĩmbeca wamũnengera matano, ndũnamũria rĩtwa, weka ũrĩa ũreka na wathiĩ. Mwatũngana ngari-inĩ, mwĩ ngari-inĩ kana mũgatũngana handũ obici-inĩ, no gonanaga he handũ ndĩrona ta ndamuonire. No thĩna ũcio nĩguo andũ mahĩngĩcwo, tondũ ũkora andũ mahika kĩhiko-inĩ atĩ nĩ wendete mũndũ, no apply wisdom. Ĩ na wisdom nĩ ĩkonagia how, where na when. That's wisdom. No nginya menye nĩ wisdom, no nginya rore wisdom, then understand, no nginya onye then no woka bati gwĩka atĩa. Nĩ wisdom. Then no nginya ũkorwo na knowledge. Knowledge ya kĩ? Twathiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, finances cithiaga atĩa, conflict isolvagwo atĩa? No nginya ũkorwo na knowledge. Angĩkorwo ndũrĩ na knowledge, ona ũmwendete, nĩ mũgũtigana. Na tharĩkĩria nĩkĩ gĩakaga nyũmba nĩ wisdom, meaning andũ othe manatigana nĩ hagire wisdom. Kanjũkĩra rĩngĩ, andũ othe manatigana nĩ hagire wisdom, tondũ kĩrĩa gĩakaga nĩ wisdom, na tondũ nyũmba ĩyo ndĩakĩkire, koguo he handũ hagire wisdom. Ĩĩ, he handũ hagire wisdom, he handũ hagire understanding, makĩaga ku understandana, na he handũ hagire knowledge. Ici ci ithatũ, maũndũ ma mangĩ mothe mokaga macuhĩrĩire icio ithatũ. Nĩkĩo ũkoraga andũ makĩgambanĩrĩra, ũrigagwo Ĩni. ũka kwĩna mbara na mũthuri na mũtumia na kwĩna wendo. Ti atĩ matiendanĩte. Ona ũkĩrakaragira mũndũ nĩ kũmwenda, ũrakaragira nĩ kũmwenda. Koguo rĩu aranjĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu rĩtĩrĩrĩ nĩkĩ aragire harĩ niĩ ma? Ĩ, rĩu arahũrĩra kĩ? Rĩu ndona ndĩ mũthaka, arathũkia cura nĩkĩ? Ĩ, nake mũthuri arahũra mũtumia atĩ ndakendwo nĩ mũndũ, atĩ atĩ ndikakone. Nĩma indo ici ithatũ ciaga. Tiga no mabangĩ mothe tũthuthuragia nĩ mega mũno, nĩ mega mũno, no macuhĩrĩrie ici ithatũ. Wisdom ĩngĩaga, na nĩkĩo nginya Ngai akiũmba, maandĩko maugĩte wisdom yarĩ kuo thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai. Ĩĩ, Ngai ũmbaga na wisdom, na rĩtĩkĩ Ngai ũmbaga na wisdom rĩ, ta imagine anjĩrie kũmba mũndũ mũthenya wa mbere rĩ, ambĩrĩrie mũndũ angĩagirwo. Angĩkorwo matiaikaria matamũthiĩte kuma mobarĩ. Angĩathiĩ agwĩkĩra ũtheri kwa aca, tiga kwambĩrĩria ũtheri, anjĩrie na mĩtĩ. Kwĩna kũndũ gwa kũhurũka kwĩna kĩruru. Ĩĩ. Amba ũthondeke iria nĩgetha ũthiĩ kũhorithie. Kamwĩrĩ, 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 amba ũthondeke kũndũ ndĩtubĩraga. Na nĩkĩo andũ mwekĩrirwo wa mũico nĩgetha ndakagie Ngai. So that was wisdom. No kĩrĩa maũndũ marĩa mokĩte ũrĩa Ngai amabangĩte, that was wisdom, yarĩ wisdom nene mũno. Koguo kĩrĩa kĩrabata thĩinĩ wa ihiko, tafadhali, nĩ ndamenya nĩ gũkĩte maũndũ maingĩ mũno nginya nenda-inĩ, akĩrwo atĩ enda mũndũ waku. Andũ mendanĩte mũno, ona mũndũ ahika tondũ mwendete. Ona ta rĩu andũ arĩa manahikanĩra haha rĩ, makĩhikania nĩ kwendana, nĩ wamwendete, nĩkĩo amũhikĩire, no nĩ mwatiganire tondũ kwagire wisdom na understanding na knowledge. Ĩĩ, ici ingĩ ciothe icuhagĩra hau ciothe. Bũrũri nĩ ndĩoka hĩndĩ ĩmwe haha gũtarĩria nyamũ icio ithatũ, ũrĩa nyũmba ĩyo yakagwo. Ĩyo nĩyo nyũmba, ĩyo nĩ nyũmba. Ici ingĩ rĩ, no nĩ ici ingĩ ũragweta nĩ tũrumu thĩinĩ wa nyũmba. Intimacy nĩ rumu thĩinĩ wa nyũmba, finances nĩ rumu thĩinĩ wa nyũmba. Ithuĩ tũtigaka nyũmba nĩkĩ na tũrumu tũingĩ kũu thĩinĩ? Ĩĩ. Koguo mũndũ nĩ abataire gũthondeka nyũmba. Ĩni. Ũcore nyũmba. Ĩni, ĩyo nĩ nyũmba. Kĩhiko nĩ kĩendaga twana na tũndũ we. Ĩhĩ, mere kĩhiko nĩ nyũmba. Ĩni. Kĩhiko nĩ nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩbuku we. Ĩĩ. Cora nyũmba. Yes. Ĩkĩra tũrumu tũu tuothe. One. O mũthenya mũka discuss akarumu kamwe. Gaka nĩ ga trust, kana karumu ga trust. Nginya finance mũngĩaga kũ discuss. Kau nĩ karumu gakoragwo ngoma gakwa hithĩte kũu thĩinĩ. Ũrona karumu kau gakwa ke empty, tondũ gatirĩ na knowledge kau. Kau karumu No reke knowledge njũĩ. nĩ ũiyũragia tũrumu tũu. Koguo no nginya ũkorwo na knowledge ya love, knowledge ya trust, knowledge ici ciothe ũkorwo nacio hau ciĩ tũrumu-inĩ tũu thĩinĩ wa nyũmba How ĩyo. to handle third party. Ĩĩ, third party. Tũnoke tu athũkie moyo mũthuri waku na mwana kahiki handũ. Karumu kau mwaka gũkamenyerera. Kau no kamweherie. Tiga ũke open na nĩ ta ndĩreciragĩria. Ĩĩ. Wenji open kwĩ mũndũ ũrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, na rĩu kau nĩ karuma gangĩ. We reke ndĩhe mbiru ĩ tũnya mbiru gũcirĩ honge mbia. Niĩ ndiĩ nĩkĩ rĩu rĩ, niĩ ndĩreciria topic ĩyo ũmũthĩ rĩ. Wandari gwate ũrarĩha mbiru twambĩrĩrie kana tũrĩkie? Tũrĩkĩrĩrie. Kũrĩha mbiru tũhoe maho magũrĩkia. Ngwĩciria tũgwĩka rĩ, twĩnenge ndĩrona ti nyingĩ rĩ. Yes. Reke twĩtĩkĩre andũ morie ciũria. Na by the way, no tũtukĩrĩrie ũguo tondũ ikĩrĩ ciho rĩ, Ĩĩ. no tũcokirie kĩrĩa warĩkia gwĩka atĩ. Tũmacokerie ciũria. Yes. Tondũ nĩcio mena ciũria. Ah, nĩ ciũria tũtiĩrĩga biũ, tiĩrĩga. twĩrĩga last year. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo ĩkorwo wĩna kĩũria, kĩũria hau nĩ tũgũgũcokeria. Ũrie kĩũria o ũrĩa kĩhana. Na we ũraigua biũ biũ gĩaku nĩ private, ndũngĩenda kwĩyanĩka haha. Ndekĩra namba ya thimũ. No ũke WhatsApp ũnjũrĩrie hau. Ĩĩ, tondũ no ũkorwo nĩ wona hi mũthuri ũcio waku harĩa gwakinya nĩ aregire gũtiga njohi na nĩ akwĩrĩte nĩ egũtiga, na rĩngĩ ndũkwenda kũrĩria haha. Ũrie private ũnjĩre ũrĩa arebereria atĩ rĩu ũyũ ngũmwĩka atĩa, ndĩmũtige kana No njĩke ndĩmũtige atĩa? rĩu na no aranyua. Ĩĩ. Tũria hau, no ũrie hau comment section-inĩ kana ũhũthĩre namba ĩyo ndakũhe ya 0798 008 008. We we we, debate ya ũmũthĩ imahiũ. Reke nyambe ndĩhe mbiru. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, arĩa mararuta wĩra mũnene mũno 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 makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahota kwĩgwatĩra floor thaka mũno mũno makĩria ta kĩrĩa ũrenda makũrutĩre. Express Terrazzo Center mekĩraga terrazzo thĩinĩ wa mĩako yothe ĩrakwo, andũ arĩa maraka macukuru, andũ arĩa maraka mathibitarĩ, andũ arĩa maraka mabengi, akorwo nĩ ũraka mũciĩ waku wa gũikara, akorwo nĩ ũraka hostel, flat cia gũkomborithia andũ arĩa maraka, andũ arĩa maraka estates, mabangalo gũkũ bũrũri-inĩ guothe na compound-inĩ no wĩkĩre terrazzo. Kũrĩa basement parking, andũ maraka ma apartment basement na parking, ũndũ ũmwe na stairs ciothe, common area kũrĩa igũrũ flat roof ciĩkĩragwo terrazzo. Na andũ arĩa mangĩkũrutĩra wĩra ũcio na njĩra igwete, twĩna video nyingĩ cia terrazzo ĩgĩkĩrwo. Nĩ wĩra mũnene ũrutagwo nĩgetha nyamũ ĩhane ũguo. Nĩ ũkuona ĩgĩkĩrwo, nĩ ũkuona ĩgĩthambio, nĩ ũkuona a process ciothe nginya ĩtuĩke atĩ nĩ yarĩkĩrĩra. Kuo terrazzo gatikoragwo ge kawĩra kahũthũ, na wĩra ũyũ Express Terrazzo Center nĩ maũĩ wega. To gũkwenderia material, mena mabundi marakũrecommendera nĩgetha moke magwĩkĩre installation. Na tũroigire nĩ county ciothe 47, gũtirĩ handũ matangĩruta wĩra ũcio. Koguo nĩ ngũgũtũma harĩa angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraka, nĩ hĩndĩ ũkinyĩrĩire gwĩkĩra terrazzo, nĩ hĩndĩ ũreka finishing, kana ona nĩ wĩna rĩciria rĩa gwaka, no wega kwaria nao tene nĩgetha ũgĩkinya hau ũkorwo wĩgwatĩire quotation. Koguo ĩkorwo hena handũ ũrenda gũthimĩrwo, oya namba ĩno nĩgetha matũme bundi moke moe ithimi, makuhe quotation, ũhote gwĩbanga. Ndĩrakwĩrire nĩ mararehire lipa mdogo mdogo, koguo rĩu no ũhote kũrĩha kahora kahora. Koguo aranĩria nao makũhe system ĩyo ya kũrĩha kahora kahora nĩgetha wambĩrĩrie kũrutĩrwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thimũ yao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000, kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass handũ hetagwo Karuguru, wahetũka Kamakis hau mbere hetagwo Karuguru, 300 meters kuma RFH Hospital. Thiĩ hau nĩgetha ũthiĩ na ũhote kwaria nao, ũmamenye, mũmenyane, na mena rori ya gũkũrehera materials icio nginya site, na gũtiramakania wĩ county ĩrĩkũ, watakuja mpaka huko. Sawa sawa, very good. Kũrĩa Konza rĩ, nĩ twĩrĩga kũrugũria Nakala Gardens na Reverend kĩndũ wiki igĩrĩ kana ithatũ ũguo hetũku. Na Nakala Gardens ĩthiĩte gũthiĩ na njokerie ngatho atumia, tondũ Nakala Gardens ndĩreciria anga nĩ tegũkorwo ĩ atumia atheri. Nĩ njũĩ kũrĩ arũme megũka, no so far atumia nĩo 100% magũrĩte gũkũ Nakala Gardens. Njokie ngatho nyingĩ mũno makĩria, na maragũra mburoti 3, 4, 5. Ndigwĩciria he mũndũ ũgũrĩte mburoti ĩmwe kũrĩa Nakala Gardens. Na still nĩ njũĩ mareka ũguo tondũ nĩ moĩ mariboti ma ica ikuhĩ ma kũrĩa mwena wa Konza. There is a lot of reports. Mũronire mũndũ gwĩtwo MP wa kũrĩa Dagoretti agĩcokera ũndũ ngoretwo ngĩmwĩra o mũthenya o mũthenya atĩ University ya Christ University ĩraheo charter next month. Ngoretwo ngĩmwĩra ĩraheo May, and that is it. CS wa mĩgũnda nake nĩ kũririkana ngĩgũkuotera nĩ aroigire atĩ in the next 2 years mũtegũkorwo developete kĩndũ gĩake kũrĩa Konza City thĩinĩ nĩ egũtunywo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ marenda kũhĩka city ĩyo ĩrĩkie gwakangwo. Don't forget Riara University nĩ marambĩrĩirie gwaka. Open University of Kenya nĩ maheirwo charter last year, so nĩ ĩthiĩte na mbere na mathomo. Na no wega gũgĩkwĩra hingo ciothe ũngĩgũra mũgũnda wĩ nja wa International City, expect ta rĩu university icio irakwo. Arutwo no marĩbatara hostels gũkũ nja, na nĩkĩo Nakara Gardens ĩrĩa ĩrĩ about 4 kilometers kuma harĩa gate-inĩ ya Konza City main gate, na nĩnjũĩ producer nĩ arakuonia video cia kũrĩa Konza, harĩa main gate-inĩ nĩho kuma hau is about 4 kilometers ũke Nakara Gardens, tũmĩirigĩre, tũgekĩra barabara beacons na ĩna title deeds. Actually title, by the way, ũhoro mwega nĩ atĩ title ciothe cia Nakara Gardens, individual titles cia wabici ciothe. Koguo wewe wendaga kũgũra handũ, title ĩ tayari. Nakara Gardens title ciothe, individual titles ciĩ tayari. So oya namba ĩno nĩgetha ũke ngũhe map, ngũikĩrie map, ngũikĩrie video icio ciothe cia Konza City na information ĩngĩ ũngĩbatara. But nĩ wega ngwĩre atĩ thogora wa cash nĩ 495,000, naguo thogora wa installment nĩ 595,000. Deposit nĩ ciringi 100,000. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Na hena andũ maranjũkĩrĩire mũno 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 makĩria ngĩyugithia atĩ offer ya Easter ndĩramĩtiriha ira, maranjia, "Barothi, mĩtiriha rũciũ." Koguo offer ya Easter ndamĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ gwakinya thaa 6 cia ũtukũ. Wakorwo ũtamĩiguĩte, he mũtumia twendia kũrũa nake kĩroko mũno akĩnjĩra no nginya ndĩmũhe offer ĩyo. Rĩu nĩ ndatangatha mũndũ wothe ũkũhũra thimũ ũmũthĩ nĩguo offer ya Easter ĩrathira ya 5%. Koguo ndikanagweterwo offer ĩyo rũciũ. Nginya thaa 6 cia ũtukũ wakorwo ũrĩtie, nitakupea hiyo offer 5%. 5% nĩ kuga atĩrĩ, wĩ wa cash nĩ wehererio ngiri 24, nake wa installment nĩ ehererio ngiri 29. Gĩke mĩtũkĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo mwega. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Nacio wona wakĩrĩkia kũgũra, twakũhe title ĩyo na mũndũ ũgwĩtwo Alfred. Ũririkane safe box twĩ nacio, na rĩu kwanja safe box twĩna 20 kgs, 30 kgs, 40 kgs, 50 kgs, 60, 70, 80. Rĩu kwĩna sizes ciothe, 80, igana, 120. Seriously, nĩ ũrakĩrwo kũgũra ya 60 kgs, rĩu twĩna nginya ya 40, ya 30, ya 20. Make sure nĩ wagũra safe box nĩgetha indo ciaku ciothe ikoragwo irĩ safe. Na ũhoro wĩgiĩ mĩaki na maĩ na indo ta mbĩa na ndũ itikahutane na document ciaku, and of course ciĩna cabi na kĩndũ gĩgwĩtwo password. Koguo korwo nĩ ũgũbatara safe nĩgetha ũmenye size ĩrĩa ũkwenda, harĩa ũkwenda ũreherwo, na thogora wayo, 0798 008 008, 0798 008 008. Ndĩkĩrĩrie na no, of course icio nĩ njũĩ next week nĩ kũhutĩria mũno. Hena nyũmba tũrendia Gĩtengera. Nyũmba ĩyo ĩkomeire cia igĩrĩ cia 50 by 100, koguo ĩkomeire kĩea kĩmwe na hena kĩea gĩ separate. Mwene arendia ciringi mirioni 8. Icio ngũgweta tu, mũndũ ũkũbatara details makĩria no oke inbox nĩgetha ikĩrio nginya mbica. Koguo he mũndũ ũrendia nyũmba Gĩtenge, nĩ mũrata witũ mũno na nĩ cambĩki witũ mũnene mũno haha. Ĩ nyũmba njega, no nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩbatara gũkĩmĩka renovation tondũ nĩ njũĩ gũtũma mũndũ one na cia icio kwanja harĩ igĩrĩ nĩguo nĩ igĩrĩ cia 50 by 100. Nĩ handũ very prime mũno actually, tondũ nĩ hakĩtwo burati hau, ona no wake burati. In fact, mwana anyitaga kĩmwe akendia, agacoka aka burati. Koguo ũngĩũka nĩ gũkũhe details inbox. Na harĩ nyũmba ĩngĩ rendio haha Juja, mwene akire hĩndĩ ya COVID, akĩmĩthondeka wega mũno na njĩra ĩkĩra nginya mabati, akĩremwo nĩ gwĩka finishing. Koguo nake na ndaramĩendia goro, na ĩkomeire kĩea gĩa 65 anga by 165. Aya. Kĩea kĩnene makĩria ma 50 by 100. Nyũmba ĩyo ũngĩmĩgũra wĩke finishing, wagĩa na bungalow thaka, to nyũmba ĩyo nĩ thaka mũno na nja. Actually no finishing ũkũmĩka, we wona mũciĩ wa gũikara. Na ĩ kuma ũmenye rami ĩkinyĩte Juja Farm, kuma hau nĩ 700 meters ũkinye mũciĩ ũcio. Na hau next hakĩrĩ na kanitha wa ACK, koguo nĩ handũ prime mũno. Uniters ĩrĩ o hau. Rĩu angĩkorwo nĩ ũgũcibatara, no wende kuona ĩmwe ya icio rĩ, 0798 008 008. Na nona nyũmba ĩyo tondũ nĩ ũramĩona hau, he mũgũnda wĩ hau cia igĩrĩ o cia size ĩyo ya 65 by 165. Ona cio nĩ irendio na nĩ handũ prime. Ũngĩkora handũ prime kuma rami 700 meters kuma rami ya Juja Farm. Ah, ona ndũciĩ handũ ũraranga tĩri, tondũ kũndũ kũu guothe gũkĩrĩ na onokorwo ti rami hau ũraingĩra rĩ, ndiũciĩ handũ ũrahutania na tĩri mũno. Cia icio nacio no prime. Angĩkorwo no ũbatare kĩmwe gĩacio kana nyũmba icio ndagweta, 0798 008 008. Ndĩna details icio ciothe, ũngĩibatara nĩ ngũgũikĩria. Good. Haya, rĩu rĩ, is come and stay a marriage or it's fornication? Rũna kĩndũ kĩu nĩ kĩega mũno, barothi. Ĩĩ. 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 Ta rĩu mũndũ akuoya akwĩra atĩa? Tuke tuikarage nawe. Ĩĩ, ena responsibility, ena commitment ya mĩki kuo akĩrĩ gũthakĩrwo. Koguo nĩ ka ĩĩ. Ĩ tondũ thaa ici rĩ, wenda mũndũ rĩ, ũbatiĩ gũtuĩka responsible, committed. Nĩ commitment ĩrĩkũ yonanĩtie? Ona nginya process ya gũkwenda rĩ, That's it. Nĩ akwenda nĩ sawa. Ĩĩ. Arabu Ah, na ndienda kuga nĩ akwenda. Ah, nĩ akwĩrirĩria. Okay, nĩ akenio nĩwe. Ĩ, one nĩ akonio nĩwe. Ĩ. Ĩ, tondũ ta rĩu ĩkorwo ndĩroka tu thiaga akahũthĩra ngainũka, kahũthĩra ngainũka. See, nĩkĩ kĩragiria tuikaranie? Ũcio na ndakenetio nĩwe, nĩwe ũmũkenagia. Ĩ, Ũthiaga ũkamũkenia. That's the point. No tondũ mũtiraikara ona ndakwendete. Na ndarĩ akinya level akona atĩrĩrĩ, wĩ mwega rĩu atĩ no ngũhikie. Wĩikare gũkũ. Ĩ, ũikare gũkũ, no arenda mwĩke atĩ. So ĩno ya come stay rĩ, nĩgetha tũmenye haha andũ meke atĩ one, ndũgakorwo mũikarĩte na mũndũ mĩaka 10 na uge nĩ come stay. Ĩ, nĩ mwahikanirie we. Ĩ, nĩ mwahikanirie. Ĩ, tondũ kũhikania tondũ rĩrĩa mũrĩ kũhika kwa kanitha, nĩ kũrĩ nginya toleration marriage, nĩ kũrĩ nginya na civil, na nĩ citambũrĩkanĩte. Ĩ, na nĩ wega twĩre andũ ndũgecire kuga no wahikĩra mũndũ atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩka ũhiki. Ĩ, onakorwo mũhikanirie ũguo na mũtiekire ũhiki, mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu nĩ ngwenda nĩ harĩ taritũ mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe na mũndũ mwakomania nake. Ah, well, ũyũ ũkomete na andũ thate. Wĩna kĩndũ kĩmwe na andũ acio othe. Wĩ kĩndũ kĩmwe kĩa andũ acio othe, mwĩ kĩndũ kĩmwe na andũ acio othe. Ĩ, na nĩkĩo tugaga ũgĩkinya kĩndũ na mwathiĩ gĩtanda na mũndũ, no nginya ũmenye mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, is he committed? Nĩ ready gũpush ũndũ ũyũ na mbere? Tondũ rĩu mũkĩingĩra gĩtanda-inĩ, mũrathiĩ gũtuĩka kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Kĩmwe. That's the thing. Koguo mũndũ ũraingĩria gĩtanda Yes. nĩ mũndũ ũrĩa ũhikĩtie tu. That's a point, that's a point. So angĩkorwo mũndũ arokaga kũhũthĩra agathiĩ, ĩyo nĩ fornication. Nĩ korwo nĩ mũikarĩte nake, mũikara nyũmba ĩmwe, ĩyo ti kamwe stay. Nĩ mwahikanirie, nĩ korwo mũtatwĩraga. Ĩ, mũrabatara mũtwĩre twahikanirie tondũ mwĩ kũu nyũmba, twĩrei nĩ mwahikanirie, ta gũtirĩ kamwe stay ya mĩaka 5. Ĩ, kĩrĩa kĩte nĩ kũiya aiyĩte mũirĩtu. Abatiĩ ĩrĩa aciari kũndũ kũrĩa ndahikirie ũyũ na ndahikanirie, wĩre andũ wĩke atĩa. No ĩkorwo nĩ gũka ũkaga ũgathiĩ mũgaceranĩra ũguo ũguo, mĩaka no ĩrathiĩ, he ũmwe ũrahenio, na sana sana mũirĩtu, sana sana mũirĩtu no ũrahenio, tondũ ũngĩona mwanake akwendete, no nginya kũrehe nyũmba ndũkone mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no ko ndaretigĩra wone mũndũ ũngĩ rĩ, wĩmenyerere. Arega gũkũrehe nyũmba nĩkĩ? Ĩĩ, hena ũngĩ rĩu rĩ, barũthi rĩ, he mũndũ kwanja nyandĩkĩra haha ĩ. Na nĩ kĩega tondũ gĩ kwanja ndiramenya kĩiyũrĩte na andũ. Ona nĩ ndaciona Ĩ, gũkũ kĩrĩa WhatsApp. No aciona kwanja gĩkĩ ndona kĩiyũrĩte na andũ gĩkĩ ndingĩtiga. Atĩ my ex husband was brutal. He even teased me with a knife and promised to kill me one day. I walked out of marriage. Did I lack knowledge? Please don't read loud. Oh. Ndigethwo ndakoma kahora. Ndanagweta rĩtwa. Ndinagweta rĩtwa. Ĩ, ona ndigũkĩrihwo wakĩtharũ ndakĩrihwo wangĩ nĩmekũmenya nĩ atĩa nĩ Frothi kĩhiko tikĩo gĩgatũma andũ mathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩ, na kĩhiko tikĩo gĩgatũma andũ mathiĩ cua. Ĩ, nĩ wega tũmenye ũguo. Ah, koguo ndũgĩikara handũ atĩ ũthecagwo na kahiũ. Paũlũ ũyũ tũthomaga thĩinĩ wa Bibilia, ah, no we arĩ na mũtumia. Andũ aingĩ ona matiũĩ nĩ arĩ na mũtumia. In fact, andũ mothe mete history ya Bible, gũtuĩkaga Paũlũ ena mũtumia nĩ tondũ ndũngĩtuĩka mũfarisayo, qualification ĩmwe gũtuĩka mũfarisayo no nginya ũngĩakorirwo na mũtumia, na tondũ arĩ mũfarisayo nĩ kuona arĩ na mũtumia. No history rĩ, ĩrĩa ĩtandĩkĩtwo na Bibilia rĩ, gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩire Kristo nĩ kũmũtiga mũtigire, nake Paul akĩdecide egũtuĩka single, egũtũra ũguo ataikanĩtie. Brother Paul ũũ twandĩkire mabuku maya, na nĩkĩo andĩkire mũndũ wothe ũretĩkĩra kũhika kana kũhikania, menya kwĩna mathĩna mokaga wahika na wahikanio. Nĩwe wandĩkire agĩtũra kwĩ mathĩna mokaga mekuo, no grace ya Ngai nĩyo ĩtũteithagia gũtoria. Andĩkire mabuku ena mũtumia kana matarĩ hamwe? Atarĩ na mũtumia, matiganĩte. Ĩĩ kabisa, na thaa ici mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩĩ, koguo ti kuga atĩ igũrũ no nginya ũkorwo na mũtumia nĩgetha ũkaingĩra. Ĩĩ, ndĩrenda kuga ũguo barũthi nĩ rĩrĩ, ndũgakorwo harĩa atĩ ũikarage harĩa ũtemagwo haha, atĩ ũgatemwo nĩgetha tondũ wĩ mũhonoku. Tũtiĩrĩtwo atĩ ũtemagwo tondũ wĩ mũhonoku. Ĩhĩ, no rĩu kwanja rĩu ũgĩtemwo wĩ hau rĩu kũu nĩ kũhũthĩra ũrimũ, nĩ gwa kũhũthĩra ũgĩ. Tugire ũgĩ no nginya ũkorwo ũkĩhikania. Ĩĩ, that's the thing. So ũngĩona mũndũ nĩ egũgũtema, mũndũ nĩ ebutagĩrwo, mũndũ no akena marakara na nĩ egũtema, nĩ ebutagĩrwo. Na kuga nĩ mwa separate, kuga nĩ mwa divorce. Kwĩna andũ manakorwo makĩrũa mũno. Niĩ ndana na mũtumia ũngorete atemangĩtwo na hiũ ũguo, akĩnja kũu ndigacoka rĩngĩ. Ngĩmwona ũguo ndũkambe gũcoka ona niĩ. Ĩta ũrĩa ũtemangĩtwo gũkũ, ona niĩ ngĩmwona ndũgacoke. Aikaria mĩeri ĩno, akĩnja ndĩracokire. Niĩ ndakirĩra hau. Nginya thaa ici marĩ o hamwe. Ici no. Koguo no wambe wĩbutĩre mũndũ ũrĩa tondũ ndũngĩikara hau ũtemangwo. Amba ũmwĩbutĩre. Wamwĩbutĩra rĩ, marakara marikĩra rĩ, ũndũ ũcio no warĩrĩrio. Angĩkorwo nĩ mũkũhotana rĩ, mũthiĩ na mbere. Mwaga kũhotana rĩ, dada, ti ũtũre hau ũtemagwo nĩgetha ũgathiĩ igũrũ. Ĩhĩ, actually gwĩbutĩra mũndũ, gwĩbutĩra mũndũ akĩenda gũkũraga nĩ ũgĩ. Ũcio nĩ ũgĩ. Gwĩbutĩra mũndũ akĩenda gũkũraga nĩ ũgĩ. Na arabu no wega gũthikĩrĩria thamiri. Tondũ thamiri kũnĩ kwaria kwĩra atĩrĩrĩ, aha no njũragwo. Ũngĩgua thamiri kũnĩ kwĩra haha no njũragwo, amba wĩbutĩre. No ũngĩigua nĩ ĩragũteithia atĩ mũndũ ũrĩa ndĩmũhoera acenjie rĩ, ĩthiĩ na mbere kũmũhoera. No wega gũthikĩrĩria. No mũirĩtu wakwa ndĩciarĩire ndagũikara handũ atemangagwo hau agatemwo guoko njĩtĩre atemwo guoko kũngĩ na gũkũ kũngĩ tondũ nĩ mũhonoku nĩ oke gwakwa no mũhonoku. Nĩgetha agathiĩ igũrũ. Nĩ oke gwakwa no mũhonoku. We. Haya. Please ask Rev. Tũrĩke mbere. Believers who divorce, stroke separate, and remarry in church. What does the word says? Yes. Na kĩũria gĩa kerĩ. We are under grace and not law. Tithe is law. Elaborate. Kathwa njĩrĩ gĩa mbere baruthi. Rĩu twanaria debate ĩno. Na tukiuga verse ĩyo he handũ ĩtataragĩrio wega. Na ta bũrũri ndikũhota gũtarĩria kĩo kĩu na kĩrĩa, no nyende producer amethere show ĩrĩa twekire ya divorce na kũrima rĩ. Link ĩyo mekĩrĩre haha. Tondũ nĩ twagĩrĩire gũtaũra tũkĩona atĩrĩrĩ, kwĩ andũ thaa ici na ndemenya debate ĩyo nĩ nene mũno tondũ he mũndũ wĩ haha ona dada ĩ haha ũguo nĩ ahikĩte matigĩrĩre na mũthuri mĩaka kĩbaũ atũrĩte eyũmĩtie. Mũndũ ũcio mũkwenda athiĩ kũ? Mũkwenda agane? Mũndũ ũcio mũkwenda athiĩ kũ? Na angĩkorwo mũndũ ũyũ ma nĩ arona niĩ ndahika nĩ ngũrũgamia rĩ, mũndũ ũcio kaba ahike gũkĩra mũndũ ũyũ atũre ehagia. Ehagia. Ehagia na kĩ? Na nĩ twathomire verse ĩyo tũgũtarĩria verse ĩyo ĩthomagwo tiguo ĩtaũrĩtwo. Na ĩyo nĩ twamĩthomire na tũkũmĩthoma haha rĩngĩ. Ona ngwĩciria producer handũ ha gwĩkĩra ringi rĩ, nĩ download nyamũ ĩrĩa amekĩrĩre rĩngĩ. Hau tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩũragio mũno. Na nĩyo nĩ kũrũcio mũno. Mabatiĩ mekĩrĩrwo rĩngĩ. Maigue tondũ twataũrire wacio, ũguo ĩtaũragwo. Atĩ kĩ, atĩ mũngĩgatigana, ũngĩkanyita mũndũ agĩtharia, no wĩrĩtwo ndakanahikanie. Twambe tũthĩrie hau vacio tondũ he ũguo wĩrĩtwo na he ũterĩtwo. Tũrore hau. Vaci nĩyo ĩthomagwo heo ho. He ũrĩa ũhĩtĩirio, na he ũrĩa ũhĩtĩtie. Nĩwona rĩu? Bado tũkĩona Paũlũ akĩandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa Korintho rĩ, akiuga korwo mũthuri waku ti mũhoroku. Kana nĩ ahoya mehia Ngai ingĩ, na nĩ egũtiga nĩ athiĩ. We ndwohetwo. Ĩtuge mũndũ nĩ atuga nĩ mwenda worshiper, na nĩ athiĩ. Mũndũ ũcio nĩ wa gũtiga, nĩgetha ndwohetwo. So mũndũ ũcio no mũgirie kũhikania. Na maandĩko marauga ndwohetwo. Nĩ watho ũrĩa wa kĩhiko, ndwohetwo. So meaning, bũrũri gwĩkwo mũndũ wĩ harĩa, nĩ aikarĩte mĩaka kĩrĩa, no ĩgatwarwo verse ũrĩa kũrĩ. Sometimes tũ concentrate-aga verse karĩa, harĩa tu, no tũtihota gũtaũra ũrĩa kamĩnĩte. Na ndogo nĩ megwĩkĩrwo wĩke atĩ, tondũ mũndũ ũcio ndaikara mĩaka 15, na no nĩ athire na akĩhikania na eke atĩ, mũndũ ũrĩa aikare haha ang'ang'anaga, amasturbataga, atharagia, mũndũ ũcio kaba arũgame na kĩhiko, ateithio. Na ngũririkanie barũthi, kanitha nĩ kũrathima ĩrathima kĩhiko, tiyo manyitithanagia. Nĩ kũrathima. Nĩ kũrathima. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ũrĩa CEO, tondũ nĩ ekĩire ũhiki rĩ, certificate ĩyo yaheirwo nũ? Nĩ yao. Attorney General. Nĩ cia thirikari. Ithuĩ rĩ, ona kũmateithia macaine. Haha ta rĩu Saturday no ũhiki, ngamera caine haha. Ndĩ nacio. Ũcoke ũkĩrathime. Ndathime kĩhiko kĩrĩkũ? Kĩhiko kĩrĩa. No certificate no amahe. Certificate nĩ ya thirikari. Na nĩkĩo gũtirĩ kanitha ĩgũteithagia andũ gũtigana. Kanitha ndĩngĩgũteithia gũtigana. Mũkĩenda kũ divorce, ũthiĩ kũ file divorce. By the way, ũkĩenda kanitha rĩ, Yes. mũhunjia mũno ũtibayaga. Ĩni. I mean, ũkĩenda kũhikania, no he kũrĩa ũgĩraga documents. Ona tiga ta ũguo, ta ũkĩcira ndĩracũbua andũ aka maithanie Saturday rĩ, moko maithie mana kũhikania, nĩ mana kũhikania. Niĩ ndĩramatũra stages kũmũbundithia ici lessons 15 icio maũndũ macio mothe. No ngacoka ngamatũma kũrĩa, mathiĩ maregister kĩhiko kĩao. Na ndingĩmanyitania matarĩ na license. Ĩrĩa metĩkĩrĩtio meke ũhiki. Tondũ mangĩkorwo. Tondũ kũrĩ Kana ũngĩkorwo. ingĩkorwo. Ingĩkũrwo arabu certificate ĩrĩa ndĩramacainithia rĩ ya kanitha nĩ ya thirikari na tondũ ti ya kanitha mangĩkenda gũtigana rĩu niĩ ndingĩkorwo mahikanĩtie andũ mere atĩ kuma thaa ici rĩu nĩ mwatigana kũ na rĩngĩ tũmanyithania rĩ ĩmwe ĩcokagio kũrĩa ĩĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ ĩgathikwo kanitha-inĩ ĩrĩa ĩngĩ akaneo nona koguo rĩ koguo haha rĩ thirikari watho ũcio na kĩ na thirikari na gũkĩona mũndũ wokaga mũndũ fulani ũyũ nĩ endaga kũnjũraga na mũndũ ũyũ ndacenjie nĩ atukire devil worshiper na nĩ athire mũtumia ũyũ ndũngĩmwĩra aikare hau mĩaka 20 ĩĩ nĩ ũkũmũteithia na mũndũ ũcio rĩ no egũthiĩ igũrũ. Okay. Hi, we are under grace and not law. This is law. Elaborate. Nĩ ĩrĩkũ rũ? I mean, we are under grace and not law. Tithe is law. No amwĩra ici na ũhoro no na problem ũrĩa tũkorwo nĩ rĩrĩ hatirĩ handũ maugĩte tathi nĩ rũ. Ĩĩ, actually nĩ rũha tondũ rĩrĩ rũ yanjĩtie ha? Let's start from there. Rũ yanjĩtie ha? Genesis, the book of Genesis is not law. The law starts from Exodus 19, the law of Moses. Hĩndĩ Musa athire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai rĩ, akĩneo wathani, hau nĩho watho wambĩrĩirie. So before that there was no law. Eh, matikara and rũ rĩ rũ yanjĩrĩirie from Moses to Christ kwa mũtharaba, hau nĩho rũ yarĩ. So tithe yarĩ before law. Na tithe, the only problem ya tithe before the law, tondũ hena tithe before the law, tithe under the law. No ngĩrwo Jesu rĩ, Jesu we mwenyewe Matthew 23:23 agĩtarĩirie hatirĩ handũ Jesu augire tithe, by the way. Augire atĩrĩrĩ, Afarisayo rĩ, nĩ mũteithaga no maũndũ marĩa mwĩkaga mũteithaga rĩ, he maũndũ mabatiĩ gwĩka, mekei mo na mũtigate o mũgwĩkaga. Nĩguo amerire, ĩkai mo na mũtigate mo mũgwĩkaga. Ũguo nĩguo amerire. Na nĩguo tũthomithĩtie topic ya tithe. Mũno. Koguo no tũkũriba kũrĩ noti citũ. Maybe angĩcibatara. Tondũ anyandĩkĩra WhatsApp. Nĩngũgũikĩria link. That's it. Nĩgetha ũthikĩrĩrie topic hiyo. Hena husband wa kupea side chicks namba ya wife, ati wakimkosa waulize wife ako wapi na wamwambie we are sharing husband, kulala nje kwa side chicks. Woi, a friend of mine 26 years old is going through this, but she wants to separate herself from that man. Fo ndinyanyita. Akĩũria CEO tũramwĩra handũ rĩ, he handũ twarĩ nake ĩ tũkĩgĩa ka discussion, mũndũ fulani agĩtwĩra kĩũndũ hau tũgĩtigwo tũmakĩ wa maũndũ marĩa magwetagwo gatigwo makĩte. No gũbau tuge atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio ngĩigua kĩũria ta gĩkĩ akĩrigwo, how. I know for the he point rugama nao atĩ kĩrĩa gĩgĩtũma andũ matigane no ũtheri gĩtũma andũ matigane, and although meaning ĩyo verse ĩyo nĩ deep gũkĩra gwĩthoma. Na nĩ twatarĩirie thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio. That's it. Tũiga nĩ tũkũria upload show ĩyo. Tondũ nĩ kĩriku mũno. Tondũ ona ũguo gĩtaũrwo gũtigwo gĩabatiĩ gũgĩtaũrwo. Actually ngĩrora nginya King James rĩ, ndiugĩte ũtharia, yugĩte fornication, ũmaraya. Rĩu tũngĩtaũra kwanja verse ĩyo ĩrĩa ĩrauga ĩrauga atĩ ũngĩhikia mũirĩtu ũkore ti gathirange ũmũte. Ĩyo nĩ meaning ya verse ĩyo. Rĩu ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwĩ andũ macapitalizaga tu. Ndiradivocate andũ mabatiĩ kuma nja ya kĩhiko, no for the niĩ ndĩ mũira ndanakorwo nĩ kesi nyingĩ Tuesday nginya Friday, andũ manohanĩra maumĩte nja na mothe nĩ matũire. So ndũkanateng'erere tondũ nĩwona kĩndũ nĩ kĩahanĩka ũteng'erere. Nĩ wega kũdig mwambe mũikarĩte mwaranĩrie, tondũ okorwo mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩratũma ningĩ ume nja ya kĩhiko rĩ, rĩngĩ nĩ mĩthingi ya kwao na no ateithio, rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ kĩũndũ fulani, spirit fulani, na no ateithio. Ũngĩgakinya kahinda atĩ nĩwatiga mũndũ tondũ umwe nja ya kĩhiko rĩ, reke ndũgateng'erere o ũguo, reke mũgũkorwo nĩ mũkũgeretie gũcobu maũndũ macio na mateithio na ũndũ ũcio ũthire, tondũ ndanona andũ aingĩ mũno Ngai amateithĩtie. Hau to nginya wa side chick namba ateagwo mũtumia ahũrĩrwo rĩ na mũtumia nĩgetha mũtumia amenye ndakoe wi okay hena angĩ. Bũrũri nĩ wega rĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ araheana nĩkĩ? Tũtingĩteng'era kwamba kũjanji araheana nĩkĩ. Ground ĩno nayo ya kũhe side chick kana he kĩrĩa rĩ, amũhe nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ arakarĩtio nĩ mũtumia, arenda gũ pass information kana enda mũtumia amenye to wewe wike. Ĩĩ, na hau no wega magaikare thĩ, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, tarĩu mũngĩkorwo nĩ mũrahĩtania rĩ, tuge nĩ mũrahĩtania biũ, no nginya tũmenye tũngĩhĩtania biũ tũngĩarĩria. Ĩĩ. Na nĩ ngũcokera rĩngĩ ndaria andũ me haha. Mwahĩtania na mũtumia waku kana mũthuri waku, please, tigai kwamba gũteng'era aciari anyu. Me handũ hanene mũno. Acio mabatiĩ maheo gĩtĩo kĩao. Ĩĩ, tondũ ũngĩthiĩ kũ expose mũthuri waku kwanyu, na expose mũtumia wanyu kwanyu. Mamenwo. Mamenwo. Matikendeka. Kĩũndũ kĩu gĩgũtũria visa kĩu. Ta rĩu ũthiĩ ũnene atĩ rĩu ndĩamũnyitire na airĩtu erĩ. Kana ndĩamũnyitire na mũndũ ũrũme kĩ aca. Mũbatiĩ gũkorwo mwĩna mũndũ neutral mwĩ nake. Mũndũ mũngĩmitĩka nake mũkaria. Ĩĩ, mũndũ inyuĩ erĩ mũra trust. Na nĩkĩo mũhikania mũbatiĩ mũ choose muge atĩrĩrĩ, ithuĩ mũndũ fulani no ũrĩtwaragĩria, tũgĩkahĩtania rĩ, tũkario nĩ mũndũ ũyũ. Ona ndinauga no nginya kũhe pastor wanyu. Ndinauga no nginya korwo no mũkorwo mwĩna mũndũ twĩhokete, mũndũ kĩhiko gĩake kĩrũgamĩte, ũũ no atwarĩrie. Nĩgetha mũgeka atĩa? Mũtanakinyĩra maũndũ maya, tondũ nĩgetha ũkinyĩrwo nĩ athiĩ side chick rĩ, hena maũndũ mamũrakarĩtie toro ũguo. No nginya tũmenye atĩrĩrĩ, underlying factor ici ciratũma agĩe na side chick nĩkĩ? Twambe tũgerie kũhonia, tũtanamba kũmũjudge tuwe na side chick. Onokorwo ti wega rĩ, tũrore nĩkĩ, no gũcenjeke. Kĩhiko gĩkĩ no kĩoerere, tondũ ndanona andũ mena side chick ona erĩ kana atano, na Ngai agacenjia. So tũtarakinya kũjaji, nĩka maũndũ mo ndekĩte wega, no nĩkĩo gĩatũma eke ũguo. Yes. Haya, gĩtũrie kĩũria kĩa mũico. Njũĩ nĩ nyingĩ mũno, no njĩtĩkĩrie njũrie gĩkĩ kĩa mũico. Na ndiĩ nĩkĩ nyingĩ ciroka cia kĩhiko. Maũndũ macio no me matũrĩte kuo. Hi Farodhi, please ask Rev. I'm born again and my hubby is not. Yes. He has now married a second wife. Okay. And I have told him I am not okay with it. Yes. He is not respecting my decision. Yes. Can I divorce him even if I'm born again? Yes. The disrespect is just too much. I will listen from the show. Farodhi tũbatiĩ gũkorwo kũmenya atĩrĩ, andũ aya makĩhikania rĩ, marĩ ahonoku. Tondũ nĩho tugire atĩ kwĩ andũ mahinda matarĩ ahonoku. Mũtumia oka akorwo nĩ ahonoka ĩ, mũthuri ti mũhonoku. Ũmenye mũthuri ũtarĩ mũhonoku rĩ, he maũndũ we atoĩ we ũĩ. So no wĩ nama. Tugire atĩrĩrĩ, mũtumia mũthingu rĩ, no atherie mũthuri wake ũtarĩ mũthingu. Ĩĩ, ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. No haha hena ũndũ woka. Hena infidelity nĩ aingĩrĩra. Mũthuri nĩ uma nja ya kĩhiko. Nĩkĩ gĩatũ? He kesi ndĩracobaga na ndikwenda kũmĩaria mũno tondũ ndona ũrĩa tũracobaga nake, haha agĩtwĩrorera. Nĩ kesi yake ĩrarĩ exactly like that one. Ĩĩ, anjĩrire mũhunjia, nĩ mũthuri wakwa ũkanjĩra atĩ niĩ ndaranjigania. Nĩ gwetha mũndũ ũngĩ na agĩthiĩ. Ĩĩ, koguo rũciũ uga, niĩ ndĩrenda kũhikia na ndamũitha, niĩ ndĩrenda kũmũhikia mũkorwo mũrĩ igana? Mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ. Nĩguo amwĩrire, ndĩrenda kũmũhikia mũkorwo mũrĩ erĩ na nĩ ngwendete mũno na ndingĩenda wendwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no ndĩrenda mũkorwo mũrĩ igana? Mũrĩ erĩ. Na agĩka ũguo. Tũkĩnyitana mũrĩithi witũ ũcio, tũkĩmwĩra aca. Akĩnjĩra we ndetĩkĩra makorwo marĩ erĩ. Tũkĩanjia kũhoya. Ĩno nĩ tũrahoire. Mũthuri aratigire na aroka na arahoya mũhera. Kwagĩrĩte. Kwagĩrĩte mũno. Nĩ haha na nĩ mũira. Rĩu ndienda kũrora mũno tondũ haha live nderorera. No nĩ mũira. Ahũrire thimũ wiki kadhaa akanjĩra mũhunjia kwagĩrĩte mũno nĩ aracokire, nĩ mohanĩire, tiga ta ũguo. Kegwetha tu ũũ. Nginya nĩ mũthuri aramũhe nginya fare oke kanitha-inĩ, atĩ nginya aramũhe nginya taithi arahe kanitha-inĩ. Na ti mũciri wa gũkũ egũrũgũrere. Agoka atĩ nĩ aracokeria Ngai ngatho. Nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Icina Ngai nĩ ĩko nĩ arateng'erire tondũ mũthuri nĩ amwĩra atĩ nĩ ũkĩe mũtumia ũngĩ nĩ ndamũtigana ndamũtiga ũguo. So gũtanakinya kuga nĩ wamũtiga rĩ, reke tũmenye he maũndũ mekũgeretio. Ĩni. Kĩũria kĩu ngũkũrĩtie mbere rĩ, ũcio wa kũhe side chick namba ya wife rĩ. Yes. Anjĩra she's fifth wife. Huoa akiwatupa but alijua after kukaa naye for 2 years. Yes, hau tiho tuga Farodhi. Hingo ciothe na ke tugwete ũndũ ũyũ, tũkĩrĩkĩria tuge atĩrĩrĩ, ũkĩhikĩra mũndũ, tiga gũteng'era. About dealing na patterns. Tondũ mũndũ ũrahikĩra rĩ, angĩkorwo mũndũ ũrahikia wa mbere rĩ, wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana rĩ, oka wa gatano rĩ, nĩkĩ wĩna kĩo matararĩ? No nginya ndĩyũrie kĩũria kĩu. Tũkĩnjĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga age kũrũga mĩhiko? Na ningĩ no wega gwĩka due diligence. Ona taito na That's mũgũnda the ũkĩgũra thing. gwĩka due diligence. Yes. Woka wahika wagũtha mĩaka ĩrĩ ũmenyage nĩ arĩ na wĩ wa gatano. Wĩ wa gatano. Akwĩra ndarĩ ahika kana akwĩraga atĩa? Yes. Mbere ĩyo. So meaning ena roho ũrauma thutha, that's one. No korwo nĩ kĩroho kĩrauma thutha. 2, tokorwo nĩ kĩũndũ gĩa gĩbamĩrĩ. 3, tokorwo ahikanagia na he wound ĩtarĩ yahona. 4, tokorwo he maũndũ mamũ-affectaga, matũmaga ndakarũgamie kĩhiko. Tũmenye maũndũ maya nĩgetha mangĩaga gũcũbwo rĩ, kĩhiko na gĩkĩ gĩtingĩrũgama. Koguo no nginya ateithio gũcũbwo maũndũ marĩa. Na nĩho tugaga nĩ wega kũ break soul ties, kũrina those foundation, kũrora pattern cia kwao, kũrora family kwao kũhana atĩa. He maũndũ ũbatiĩ kũmarora nĩgetha kĩhiko kĩu kĩrũgame. Tondũ ũngiuga thaa ici atĩ rĩu nĩeka atĩ na nĩamũhikĩire, no kũgĩa problem. Yes. Igĩrĩ cia mũico producer. Farodhi kindly ask Rev to help me this. I've been married for the last 20 years now. Recently I found out that my husband has been cheating and to make matter worse they had a son. Now 3 years. I Yes. felt betrayed Yes. to a point of leaving him and my marriage. Yes. Oime. Ah, ndikwenda kuma na ume baruthi. Eh, no ingĩ mokaga magĩkũria kĩũria kĩu nĩgetha Yeah. confirm Eh. ũguo araiguithĩka. Baruthi ici tũngĩte na roll call. Eh, Roll call ya mũndũ ũrĩa ciana na nja. eh. Ĩĩ, otokorwo nĩ 90%. Roll call. Eh. 90%. Ciana icio ciĩrĩtwo na kasarani itingĩiganĩra. Tũngĩtana atĩ outer call mũthuri ũrĩa wothe. He mũtumia ũmwe okire kanitha-inĩ akĩnjĩra atĩ endete mũthuri wake ma ndarĩ acererwo. Akinyaga 6 ndarĩ acererwo na ndarĩ aga kũmũteithia ndarĩ aga gwĩka atĩ eka atĩ ndamũroririe ũguo mangira mwathani ingĩra mũtumia ũyũ gũtha. Niĩ thĩinĩ wakwa ngĩiguithĩka mũthuri wake ena ciana icio nja ya kĩhiko na ndarĩ acererwo akinyaga 6 ndarĩ arara nja no athiĩ lunch hour athiĩ lunch hour meeting kwa andũ acio lunch hour meetings Eh. ena cigana ithatũ We ũkĩiguithĩka? niĩ ngĩiguithĩka thĩinĩ no ndiamwĩrire ngĩmwĩra nĩ tũkũhoera kĩhiko kĩu gĩaku nĩgetha ngoma ndakanone kanya na tũgĩtangatha mwathani ingĩre gatagatĩ negocithie neke maũndũ ma magegania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okire haha na mwaki ũngĩkĩnja mũhunjia na ndũngĩnjĩra ngĩmũria atĩa akĩnjĩra nĩ ndĩramenyire ena ithatũ ngĩmũria kũ nja nja ya kĩhiko nja ya kĩhiko rĩu tũngĩkĩnja tũgĩkĩaria by the way rĩu ndũngĩathire atĩ tondũ kandĩmũteithie Ĩĩ. no hena thĩna rĩu hau nĩho twanjĩrĩrie gũcobu Ĩĩ. ngwenda ũkiuga atĩrĩrĩ kwĩna ingĩ ona andũ arĩa mathikĩria haha ĩira Ĩĩ. ona he kesi ndĩracobaga 2 weeks ago Ĩĩ. mũtumia aranjĩrire mũthuri wake rĩ nĩ agĩire mwana na neighbor na nĩ mũnene mũno ona nĩ amũteithagia mũno kabisa rĩu ngũkĩenda kuga atĩ kwĩna ingĩ mena kĩ Ĩĩ. mena ciana magĩte ũguo no magacoka makemenya na magacenjia so no nginya tũmenye atĩrĩrĩ o no ateithĩke tondũ tũngĩkiuga atĩ rĩu kaũndũ gothe goka mũgatigana Ĩĩ. ũgũtiga ingĩ Ũgũthiĩ kũrĩ ũngĩ eke o taguo ume. nä å gå tiga tondå rä rä kwä na icio iroko å no nginya tå cåbu maå ndå maya tauga å tanamba gå tua matua ma gå tiga må ndå reke twambe tuone kana no gå cobä ke Okay. yes Kĩa mũico rĩu. Na nĩ njũĩ onawe wĩ nacio no rĩu rĩ ĩĩ Ati good evening Farodhi, please niulizie Rev, kwa kina mama watu wote hukufa na ukimwi ĩĩ na ndoa huwa haziwaki. So mimi huwa napatana na wanaume wananipenda but tunaachana bila reason, Yes. reasonable reason. Kama saa hii aliniambia nimpe time afikirie. Kwa kweli roho yangu inaumia. Ũcio ũbatiĩ ahũrĩre thimũ barothi tondũ nĩ kũrĩ andũ gwĩ pattern ta icio ĩĩ kũrĩ andũ maumaga nĩ kĩũndũ kĩu agakorwo kũrũga mĩhiko na tũtingĩ assume kũrĩ andũ maumaga nĩ kĩũndũ kĩu na nĩ kĩhagĩro na gĩgathira kabisa na ũgakorwo ona wanakora andũ arĩa matuĩtwo mwena wa baba rĩ Ĩĩ. acio matihikaga arĩa matuĩtwo mwena wa mamu marũgama ihiko to kwĩ ota ta icio ciaragia kinyume na ihiko Ĩĩ. so nĩ wega kũhoera ũndũ ũcio Ĩĩ. na still ũndũ ũcio ũkaritũ karwo atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma Okay. arĩa matuo mwena wa nagũkũ matirarũgama ihiko Ĩĩ. that's the thing He kĩngĩ wona kĩhiũ producer atanatũingata. Huh? Ngwĩciria nyingĩ barothi rĩ angĩirorera o hau Ĩĩ. ngwĩciria andũ ũhoro wa athuri gũkorwo magĩte ciana na nja Ĩĩ. ngwĩciria karona kau nĩ kanene mũno Yeah. Ĩĩ, nĩ kanene Ĩĩ, na twerana ndũkaime. Ĩĩ. Seek guidance tondũ ũgũthiĩ kũrĩ o ũngĩ nake akona kangĩ. Ona ũcio ũrakũhikia rĩ Ĩĩ. ekonja Ĩĩ. No, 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 na no na no age gũkwĩra Ĩĩ, no na age gũkwĩra. gũkũhikia Eh. ũke kũmenya ũkamenya baadaye. after mĩaka ĩtano arĩ na kangĩ nja Ĩĩ. Ĩĩ. wona kahanaine nake mũthiĩte handũ mũcemanio wa gĩbamĩrĩ Kana gatũmwo tũtũmagwo deliberate Ĩĩ, nĩ gati- atĩ- thiĩ kũrĩa ũmageithie. Ĩĩ, kwanja thaa ici rĩ nĩ tũroneka mũno tondũ Ũkona kana gakũhana ũkarigwo eh? ona tigo ũngĩkorera tiktok ona ĩkarĩ kahana mũthuri wakwa tiktok rĩ tũu twakĩra nginya angĩ maratũmenya Ũgakorwo kahingũrĩirwo nginya akaunti ya TikTok. ĩni Toe. mwathani twagũcokeria ngatho nĩwe waragia hamwe na ithuĩ nĩwe ũtũmagĩrĩria nĩwe ũtũkinyũkithagia kiugo gĩkĩ mũthamaki kĩna hinya kĩna ũhoti nĩgĩcenjagia maũndũ mothe na gĩkarũkania maũndũ mothe mwathani nĩwe waria na ithuĩ maũndũ maya baba ũkwendaga tũmaigue Hena gĩtũmi na kĩene, na tũramenya andũ ya baba mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia, maũndũ mao nĩ macenjia, mwathani. Angĩ mauma na ironda, angĩ mekũrigagwo matua mangĩ megũtua atĩa, mwathani. No we nĩ wamateithĩrĩria maririkane, mahotanĩre, makinyũkithie mũthamaki na njĩra nene. Twatangatha hingo ciao, twatangatha mawĩra mao, twatangatha mĩrĩ yao, na wamahutia. Na kuma mũthenya ũmũthĩ, kũrĩ guothe mũthamaki mekũiguaga mena wasiwasi, hinya waku wonekane, wega waku wonekane. Ndaria kaba igũrũ rĩao, matikũgiĩka ũtukũ, matikũgiĩka mũthenya. Ciana ciao nĩ ikwĩhanda hiko-inĩ, nĩ ikwĩhanda mawĩra-inĩ, mĩrango mahingũkĩre, maratathi mao maume, mwathani. Arĩa marorete twatangatha nĩ mahona, no mahotanĩra, no makinyũkithia, no meka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Amen. Wow, thank you so much. Asante sana. Umuthi andu nimakena muno na angi mamaka muno. Oguo wona andu magetheketheka. Noguo mamaka muno. Twi ku mundu watigire wake tondu ena kananja. Agithie kungi. Agikorwo ucio nena twiri nja. Rĩu ararigwo rĩu ngũthikĩrĩria ndĩ mwena ũrĩkũ. Ona ndori atumia angĩ magavana matoraga kũu gavana na tuigana nja na mathiĩ makirekanĩra na me hamwe. By the way, that's the point. So no wega ũgĩtiga waku menye ona ũyũ arakwĩra ũyũ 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 kwanja ũrakwĩra mũtige rĩ, ũyũ rĩ wake akĩrĩ nako. Na ndũkanage kũhoera waku ũkĩmũkandĩra. We. Tondũ ũkaheo ũhoro ũringĩke. Atĩ atĩ Heo ũhoro ũringĩke. Atĩ ndarĩ na ndũrĩ na tuigana. Aya, namba ĩrĩa ũgũtũmĩra gũtũma ũbaringi yaku ĩrĩ haha, 0726 511792, hau screen-inĩ yaku. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma ũbaringi yaku, 0726 511792, ĩkũruta Peter Karanja. Ĩyo nĩyo namba ya Reverend Kefas. Namba ĩyo noyo ũngĩhũthĩra kũmũnyita, na nĩ njũĩ mũthenya wa Wednesday nĩ oyaga thimũ na njĩra nene mũno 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 makĩria. Koguo no wega ũngĩaga thikũ iria ingĩ kũmũnyita, mũgerie Wednesday. Ndũngĩbahatisha. Koguo thank you. Nĩ ciarauga atĩ na mĩaka 30 ko matigana na ndĩgĩcoka kwa mũndũrũme mũru. Kwĩna mwega. Kwĩna mwega ũtigarĩte. Kĩhiko ti kĩndũ perfect. Ĩĩ. That's the thing. Gũtirĩ mũthuri mwega, gũtirĩ mũtumia mwega. E. Miles Monroe akĩandĩka ibuku rĩake Understanding Marriage, augire wega na akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahikanagia rĩ ti andũ perfect. Ihiko nĩ cia andũ matarĩ perfect, makuĩte ragĩnje cia kwao, burden cia kwao, environment, mindset tofauti. So no nginya ũngĩikara hau mwĩtĩkĩrie Ngai wĩna manyuo ya kĩhiko, tondũ nĩ Ngai amũteithie, tondũ gũtirĩ mũndũ mwanaume perfect. Ona Keva cio wĩ haha aramwĩra ti perfect. Ĩĩ, area ya kĩhiko ĩna weakness ciake na strength ciake. Case closed. Na andũ metĩkĩre gũthoma maũndũ ma kĩhiko, andũ metĩkĩre gũkorwo na counselors a ihiko ciao, tondũ andũ aingĩ maratigana nĩ kwaga counselor. Ĩĩ, tondũ ta maka no korwo mũgũbatara tu kwarĩrio, mwĩmenye, mũmenye na hatiuma ũndũ mũnene no That's the kaũndũ thing. kani. Yes. Good, CEO, karibu sana. Mũthenya wake na mũno. Ndathikĩria maũndũ macio mothe rĩ, ndona maũndũ marĩa Reverend atwaragĩrwo mahiko nĩ acirika rĩ, na niĩ na gũkũ nja tondũ manjĩtaga elder rĩ, no mo mangoraga. By the way, maũndũ macio no mangoraga. Rĩu kĩrĩa ndaigua rĩ, nĩ atĩ tofauti ya advice yake na yakwa rĩ, nĩcikwanĩrĩirie, no yakwa nĩ yaburaga ground somehow, tondũ nĩ mũhunjia. Ta rĩu rĩ, mĩaka mĩthiangu rĩ, mũndũ akangora akanjĩra atĩrĩrĩ, araigua kuma gwake tondũ mũthuri wake rĩ, rĩu ena ciana 13 nja, no gũtirĩ we ena 13, no we mwenyewe mũtumia rĩ, ena ithatũ ciake. Rĩu we ciake nĩ ithatũ, 10 rĩ, nĩ cia atumia tofauti tofauti tofauti. Kò ciana ciake ciothe 13? Nĩ 13. Ithatũ nĩ iria i nyũmba cia mũtumia ũyũ. 10 rĩ. 10 ciĩ nja. Ciĩ nja. Rĩu arehagĩrwo akerwo no no mũthuri waku rera aikara nake rĩ, ũrĩa akona atĩrĩrĩ, hai ndathiĩ gũtica mũtumia anga ndaragũagũa akagĩra mwana. Mũthuri ũngĩ nake akanjĩra, rĩu rĩ, niĩ anga ndiũĩ nĩkĩ, rĩu rĩ, niĩ ndĩna ciana inyanya na ũngĩ twĩ nake nake nĩohete nda, rĩu nĩ wa kenda. Maũndũ marĩa mangora mangora. Rĩu ciĩ inyanya na kenda na 10? Ĩĩ. Ĩyo rĩu ũcio nĩ roho, rĩu nĩ roho mũru. No ta ta ũgĩthoma Solomon rĩ, Solomon githĩ ndacenjirie, by the way? Ĩ akĩandĩka ibuku rĩrĩ rĩrĩ rĩa kũherithio rĩ, githĩ ndaugire thĩinĩ wa atumia arĩa 1000 ararorire onire nĩ mahanaine? Ĩyo ĩrĩ declaration yake ya mũico after gũkorwo agĩte ndũgũ na 1700 arĩa akĩrĩa na 300 akwĩigĩra, agĩcoka akĩrĩkia declaration akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, acio othe 1000 rĩ, ona othe nĩ mahanaine. Ĩ, so he handũ hakinyaga ũngĩkorwo nĩ ũrũgama na kĩhiko gĩaku, Ngai agacenjia mũndũ. Kabisa. No rĩu tuga atĩrĩrĩ, ndũkaingĩre igũrũ tondũ wĩ kĩhiko-inĩ. Ĩĩ, ndũkaingĩre tondũ wĩ kĩhiko-inĩ. Ũngĩona kĩhiko nĩ kĩarema ndũkorage mũndũ kana wĩyũrage. Ĩĩ, kaba ambe mwĩbutĩre ũhiri depression mũcoke mũcoka naguo baadaye na mwaremanwo no ũthiĩ igũrũ wĩ single. Njemanĩtie na andũ angĩ makanjĩra atĩrĩrĩ, ah, mũndũ umire gwake mĩaka mĩthiangu na ndagĩka no ũkamũria rĩu rĩ na nĩ ũhikĩte rĩngĩ, akanjĩra ndihikĩte, no ko nĩ ndoĩ, ko nĩ ndoĩ tiga nyũrimũ wangiaga niĩ gwakwa ndingĩaumĩte. Ira ndũraigua? Korwo nĩ ndoĩ ndingĩaumĩte. Ũkamũria atĩrĩrĩ, tondũ umĩte nĩ tondũ kĩ? Ndiamũnyitire na message ena mũhiki ũngĩ, akĩrakara akiuma ũrĩa akĩhikania na agĩa na bamĩrĩ ĩngĩ. Rĩu we ũhacũrĩte wauma na ũkũnja ground rĩ, ũgakora ground anga nĩguo ĩha nĩyo njũru, nĩyo njũru. Ũkaba ũngĩaikarire kũrĩa na ũrĩa wamũtigania acetorire, rĩu we ũrarigwo kũu thongeku, kaba ũngĩaikarire na ũrĩa. No hena ũmwe wanjĩ ndamũria matigania nĩkĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu andũ arĩa mena thĩna rĩ, nũ ũgũteithia ũrĩa ũngĩ? Ngĩmũria atĩrĩrĩ, yangĩtonga no acoke? Ĩ yangĩtonga niĩ ndingĩrega. Haya. Ũcio nake nĩguo Andũ njokeirie. arĩa mena thĩna. Tiga ũguo nĩ makĩcikari. Nĩ ũrĩa atumia morire no maigua nĩ arahikania magacoka. Immediately mũgana ahikania ũcio agacoka ndacoka. Ndĩkĩrĩ na kesi ndacokaga mũirĩtu. Mũtumia amatiganĩte na mũthuri 15 years akĩhikia mũtumia ũngĩ. Ithe ndagĩthire. Ũrĩa aracoka. Atĩ ndĩracokire gũkũ no gwakwa ndĩracokire. Arecokia. Na arahũra ũyũ mbara mũno ũyũ ũngĩ akũmũkora gũkũ. So kwĩ andũ nĩ maumire no mendaga nake ũrĩa matigarĩ ndakagĩe mũndũ, so angĩkagĩa mũndũ agathiĩ. Mũikare mũhanaine. Nĩ mũhanaine. We wage na niĩ njage tũikare ũguo. Ndathomire kanyamũ ke karaugaga atĩrĩrĩ, ndagĩka no ũmenye tũngiuga nĩ ratio ya atumia na arũme rĩ, ya atumia ratio ĩrĩ igũrũ. Atumia nĩ aingĩ arĩa mekuo, arũme rĩ ngwĩciria nĩ manyihanyihĩte kidogo ũguo. No ũgakora atĩrĩrĩ, arĩa matarĩ ahiku rĩ, almost 95% rĩ, they are in a serious relationship leading to marriage. Ndiũĩ kana no get my point. Ĩĩ, arĩa matarĩ ahiku rĩ, they are all in a serious relationship leading to marriage, no hĩndĩ ĩyo arũme gũti. Naona kesi by the way kwĩna kesi ciumia, naona kesi ĩyo niĩ ngora kanitha-inĩ rĩu nĩ cimakĩtie. Ni niĩ ndeta mũhunjia hoera tondũ akamba gũkora hoera mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete, twĩ nake tũkorwo twendanĩte tũmenyete nake mĩaka 8. Ngĩmũria mũthuri nĩ athiĩte kwanyu? Aca. Mũico mũico wakwĩra atĩrĩ, ona nĩ arĩ mũtumia. Ndĩna kesi icio mũno. Mũndũ nĩ endire mũndũ ena mũthuri na mena mĩaka igana nana ndĩmũgĩrire twana twĩrĩ, nĩ ũĩkaine kwao? Aca. Nĩ thiĩte kwanyu? Aca. No nĩ anjakĩire na akangũrĩra mũgũnda. Ĩĩ, nena twana tũigana no ndathiĩte kũndũ kũrĩa. Rĩu kesi ĩyo nĩ ya gũkora mũndũ ũcio ndũingatwo ũrĩa wa kũrĩa mbere tondũ ũrĩa nĩ wa kũrĩa. Na mũthuri no nginya arore twana tondũ nĩ agĩire, no nginya arore twana, na arora twana rĩ, nĩ ũramwĩra ĩkĩrĩrwo mĩhaka. Othe nĩ ake rĩu ũyũ tondũ rĩrĩ. Ĩrĩ reverend, ĩrĩrĩ ĩ mũtumia ĩrĩrĩ mũtumia nake nĩ reverend. Mũtumia nĩ reverend no ahika gwĩ mũthuri ũngĩ e mũtumia wa kerĩ. Reverend. Reverend. Ahika kwa mũthuri e mũtumia wa e kerĩ. Mũtumia wa kerĩ. Kũndũ kwĩna mũtumia na ciana. Na nĩ reverend. Ĩ, mũtumia mũcio mũrũgamu. Na ahike wa kerĩ. Ĩ. Number one ti reverend. Na nĩ ũĩ nũ? Yes, koguo ti atĩ nĩ ũĩ kĩ barothi nĩ mũra nĩ ũĩ. Number one ti reverend tondũ rĩrĩ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtara andũ rĩ nĩ reverend, tondũ gakĩoha rĩ nĩko koĩ ũrĩa karĩina. Wahika wĩ mũtumia wa kerĩ, wĩharĩrie gũtũrwo rũa mbara. That's the thing, wĩharĩrie gũtũrwo rũa mbara nĩkĩ? Tondũ ũyũ wa mbere arĩũkaga gwake vaci, tũkanyitana mahoya, tũkaingata wa kerĩ, tũkarekereria mwaki kwĩ mũtumia wa kerĩ, nake wa kerĩ rĩ agathiĩ gwĩ pastor ũngĩ rĩngĩ akamũhe mbeca makahoya. Ndĩrenda ũndeithie gũikara gũkũ. Ĩ, ndĩrenda ũndeithie gũikara gũkũ. Wĩciria rĩu na gũtirĩ hĩndĩ mageka atĩa makaiguithania kabisa. Na ũngĩona nginya Bibilia-inĩ ona arĩa mahikirie atumia erĩ matiiguithanirie. Elikana rĩ githĩ ndakĩrĩ na Hana na Penina? Maiguithanirie? Gũtirĩ handũ manyithanire magera gũthĩ. Elikana kwanja nĩ ageragia mũno tondũ matwaraga kanitha marĩ erĩ, no mathiĩ kũu no mokanagĩra nginya kanitha-inĩ nĩ marokanĩrĩra. That's the point. Na tũngĩra haha hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩo Ibrahimu Erirwo atĩ thuria ciothe nacio thuria ciothe ona Hagari ũrĩa magĩte mwana nake akĩrwo mũingate ona agĩte mwana nake amũteithie mwana ũcio no agĩtigwo na Sara. Gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo atuĩke mũtumia wa kerĩ. No ngira mũndũ ahika kũhika kĩhiko mũtumia wa kerĩ nĩ kũra arora. Mama mama nĩ harĩa tugĩte ndarĩ na ũgĩ, ndarĩ na ũmenyo na ndarĩ na ũtaũku. Tondũ aingĩra mbara-inĩ nĩ gũtwara mĩrwaga, nĩ gũtwara thirũkaga kwahunjia, ahoyagĩrwo nĩgetha kĩhiko kĩrũgame na gĩtikarũgama. Tondũ Ngai atuaga kĩhiko na kĩhoto. Kĩhoto nĩ kĩrĩkũ? Ũũ nĩwe Ngai ũĩ. Niĩ tondũ ndamwarĩirie rĩ, ngĩmũria weka ũguo nĩkĩ? Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuonagia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ehe. Harĩ ũrĩa anjokeirie ngĩhorera. Anjĩrire atĩrĩrĩ, wanjĩra ndahika ndĩ mũtumia wa kerĩ. Ũĩ nakĩ kana niĩ nĩ Ngai athondekete na niĩ mũtumia wa mũndũ ũrĩa wa ma. Akorwo ũrĩa ũngĩ tiwe warĩ wa mbere, wa original. Okorwo ndahikire wa mbere rĩ, tiwe warĩ wa mbere. Akĩenda kũ justify mehia make rĩ, akĩenda kũ justify mahĩtia make anyonagia atĩrĩrĩ, no korwo Ngai athondekire njĩra ĩyo nyone ũrĩa mũthuri warĩ wakwa, ũrĩa warĩ wakwa, akorwo ũrĩa tiwe warĩ wa wake, ngĩtigana na ũhoro ũcio. Tũtarĩrie andũ a ma tũthikĩrĩria tũra atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩgũturĩra njĩra. Tugaga he kĩndũ kĩndũ ndĩrahunjia rĩu atĩrĩrĩ, kana nĩ ũnabii, kana nĩ kĩroto, kana nĩ kĩoneki kĩngiuma outside the word of God, ũbatiĩ ũregane nakĩo. Tũti imagine haha ingĩũka njĩra barothi atĩ Ngai nĩ anjĩra ũhe ngari ĩrĩa yaku. Barothi, niĩ ndarĩrio nĩ Ngai. Ngari ĩrĩa yaku ũmĩnengere, Ngai nĩ aria. No mena no ngũingĩrie box kĩrĩa, no we ndũiguĩte na ndũiguithĩka. Ta rĩu haha ndũngĩkorwo atĩ Ngai nĩ anjarĩria nĩgetha atĩ Ngai aranjĩrire, na igũrũ mũgaga atĩ nĩgetha ndungate Ngai wega, niĩ no ndĩire mũtumia kana ndĩ mũthuri. Atĩ ndingĩhota gũtungata atĩ mũthuri nĩ atuĩka kĩhingo, nĩ kĩhingo gĩa ũtungata. Nĩarahingĩrĩria Nĩarahingĩrĩria. ũtungata. Koguo rĩ, ndĩronire rĩu ndĩmũte nĩgeke atĩa. So ũndũ wothe umĩte nja ya kiugo kĩa Ngai. So ĩko Ngai nĩ aregete mũtumia wa kerĩ na Ngai ombĩte mũndũ mũndũ na mũndũ ũmwe. Agĩthiĩ kũingĩra harĩa, koguo already it's outside the word. Tondũ nĩ outside the word, that's wrong. Kana nĩ ũrageria kũ justify. Kana ndũgeria kũ justify. Arĩa twamakora nĩ njuga mũndũ akora mũtumia wa kerĩ rĩ, ĩyo nĩ tofauti. No mũndũ ũraingĩra kĩhiko-inĩ mũtumia wa kerĩ, nĩ kũrorora. Haya. All said and done. Gĩthomo kĩu nĩ kĩritũ, nĩ kĩrabatara gĩthomithanio mũno nĩgetha andũ makũrane maũndũ maya. Na we waigua twaiga handũ ũtabataire kũingĩra, handũ ha wĩkire ũkore mathĩna macio mothe Yes, macio thutha, yes. ũkae kũhoya ũteithio, amba ũhorere. Ĩtia waku, ĩtia mũndũ ũtarĩ wake. Ona kaba ũkĩhikĩra mũndũ wekĩte atĩ, mũndũ ũgĩkuĩrĩirwo okorwo nĩ akuĩrĩirwo kĩrĩa ũcio no nĩ mwega. That is it. Ĩni, gũkĩra ningĩ atĩ kĩrĩa. Wow. Kwanja rĩu kĩhunjio kĩu rĩ, kĩu kĩu kĩuga atĩ kana mũndũ ahikũkĩte no ahike rĩ, kĩhunjio kĩu nĩkĩo gĩkũrani thaa igĩrĩ ũmũthĩ. That's it. Nĩkĩo gĩgwĩkĩrwo thaa igĩrĩ cia ũtukũ nĩgetha ũmũthĩ andũ tũmabindi biũ. Kũu thaa igĩrĩ cia ũtukũ ndũkamiss, nĩgetha ũmenye ka angĩkorwo nĩ ũhikũkĩte no ũhike rĩngĩ, na nĩkĩ kĩngĩtũma ũhike rĩngĩ angĩkorwo wĩ mwĩtĩkĩrie. Na kana no gĩkuũ kĩngĩtigithũka, you know, I mean, kana no ũtharia ũngĩtigithũkania andũ erĩ mendaine. Tondũ aingĩ moyo kau. So, Sio nĩ ũgeithirie andũ. Wĩ mwega mũno ndĩ balothi wa Thau TV. Niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Maina wa Maryland, na rĩu ndagĩũka nĩgetha tũkĩnyitanie nawe itĩrĩka kana ikereka rĩu rĩngĩ. Yes. Yes. Holiday nĩ ĩragĩthirire Easter. Yes, holiday ĩrakĩrĩ kuo. Ĩĩ. Na ĩragĩthirire. Nĩguo. Yes. Tũtirakĩ na ofa mwaki na andũ. Hi. Nĩ ta mbara. Nyĩronire ũrĩa gũthiaga. Nĩ ta mbara. Ũguo nĩguo gũthiaga. Hi. Kai, andũ aya mwendete. Ndĩramakire. No, no ndĩra advise rũndũ atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo barũthi rĩ, mũgĩkaheana offer ta ĩyo ya 5% rĩ, discount rĩ, mũkaheanaga gatagatĩ, harĩa mũico-inĩ wa mweri. Andũ magakorwo marĩhwo. By the way. Ndĩrauga atĩ na hau ndirĩcirĩtie. Tondũ twamĩheanire gatagatĩ-inĩ, rĩu kwĩna andũ mahĩngĩkire. Tondũ rĩngĩ metagĩrĩra mũcara mũico wa mweri. Koguo kwĩna matigirwo na nja, no tũkĩmera ofa nĩ nyingĩ ciũkaga na igathira, na gũtirĩ ofa ĩtũraga. Koguo ikaraga wĩiguĩte. Ndũkarege mũthithũ waku wothe. Ikaraga wĩiguĩte nĩgetha harĩa yetanĩrwo rĩ, ũgagĩũka ũkaingĩra thĩinĩ. Ndahanyũkio mũno nĩ andũ mũno. Yes. Nginya haha ĩroka gũthirĩrĩkĩra no ndahũragĩrwo thimũ thaa inya cia ũtukũ. Koguo andũ nĩ mamenyaga nĩ ĩrathira. Ona ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, Mũndũ aramenya atigĩtie thikũ 2 na akaigua yambĩtie mweri 10 akwĩra ũmenye niĩ ndamenya ũmũthĩ koguo ndĩna thikũ ingĩ 8 itaroĩ thikũ icio 8 ndiroĩ koguo menye no nyongerere thikũ 4. Na mũndũ ahũrire the following day after yathira hwaĩ ĩhũrire the following day. Ndũkĩrĩ wona wĩra mũritũ ta ũhũrirwo thimũ ta ĩyo na akauga niĩ ndaiguire video-inĩ yanyu no mũkĩmĩeheririe ĩkoba nĩ yathira. Ona rĩrĩ ũngĩ mbeca cigũgĩkinya ũmũthĩ akahũra thimũ akauga atĩrĩrĩ ndatũmĩtwo mweri 19 cikĩndirĩ ikĩndirĩ no gathikĩrĩria tondũ nĩ kuona mũndũ ndangĩtũma hĩndĩ ĩrĩa kwĩna offer one 5% discount na nĩwe ũtũra offer wamwere thĩinĩ wa 5% nĩ yatũmire eni ĩrĩa ĩramũrengire rĩ nĩ ya buroti ĩno ya Miracle Gardens ĩyo nĩ ĩramũrengire kwĩra andũ maiguĩte wega ĩ nĩ ya Miracle Gardens ũragũraga buroti ĩmwe ũkongererwo ĩngĩ wamũ ĩyo ĩramũgambirie wa merĩ ĩramũtiga mwena wa nanja. No he mũrata wakwa ũraingĩrire ndĩrakena nĩ agũrĩte buroti na mwete wa buroti 2 akĩte ui ndikaire nĩ araiguire kwĩna hoba ĩyo agokire ihenya Easter ĩyo rĩ kĩnjuge Easter ĩyo andũ nĩ machangamka wega na kũrĩ ona arĩa maragĩteithĩkĩirio oro kuo na tũcelebrate maũndũ macio mangĩ mothe gwakinya nĩ mwena wa Maryland kũrĩ andũ arĩa mariugaga hĩndĩ ya Easter ya 2025 nĩrĩo ndekire kana nĩrĩo ndonire. Kwĩna mũndũ wĩna kĩũria thutha wa oba ĩyo gũthira ũngĩũria ũguo barũthi he mũrango ũkũhingũra tondũ nĩ ũgũtũma ciũria nyingĩ mũno ciũke rĩu oba nĩ ĩrathirire. Niĩ no kũmoria ndĩramoria innocently kwĩ mũndũ wĩna kĩũria kwĩ mũndũ ũrahĩngĩkire tene mũndũ erire atĩ rĩu mũndũ witũ rĩ ona agĩendaga rĩ atĩ gĩkĩo ti kĩũria akanjũria sawa aria aria na CEO mũrie. Haya reason here barũthi na ngũkwĩra ũguo reverend akĩiguaga haha nĩwona acio marakũragia ũguo wothe kende mongerere deadline na nĩ a very strict deadline ya rĩrĩ buy one get one rĩ mũndũ ũcio mũndũ ũmwe peke yake buy one get one mũndũ ũcio ũmwe tu nĩwona 5% discount mũndũ ũcio ũmwe tu. Ĩ message ũrĩa ũngĩandĩka ĩngĩndirĩ rĩu tige ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ũmenye 5% discount rĩ ĩrarĩ ya either ũgũre kana ũrĩhe wagũra ũkaheo 5% discount na warĩha akorwo wĩna balance ya buroti ũtigĩtie ũkaheo 5% discount nayo ya buroti ĩmwe nĩ Miracle wagũra buroti ĩmwe ũkaheo ĩmwe free offer nĩ ĩrathirire rĩu thĩna nĩ ũmwe mũndũ ũmwe mũndũ ũcio wa buy one get one na 5% mũndũ ũmwe arĩa tu mangĩkorwo marongiuga atĩrĩrĩ ndĩratigirie hani rĩu ũgĩcoka ũkagĩtũgũra atĩrĩrĩ ona tuongereire nginya mũndũ ũngĩ ũmwe no yagũtigarĩrwo nayo. Rĩu thĩna mwongerera ũmwe ndaigua CEO akiuga atĩrĩrĩ thĩna nĩ atĩ ndĩrarĩ endma rĩu ningĩ wacokio harĩa gatagatĩ rĩu wĩra nĩ ũmwe rĩu nĩ tondũ nĩndĩracoka ndamera mũndũ aikarage eiguĩte. Ta reke ndĩmahe namba ya thimũ nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũcio ũmwe rĩ oke inbox thaa ici tondũ ahetũkĩrĩrwo rĩu thĩna nĩ ũrĩa ũkũigua show ĩno tũrĩkĩtie na tũkehera haha na desire na nĩarenda ũguo na ti mũrĩhe tete imagine kwanza wa buroti Kĩu nĩ kĩa mbere. ũmenye haha no no wa buroti rĩu ũcio kũnjereke ĩguirie ĩ no ũrauga atĩrĩ niĩ nĩ ngũgũra end month na rĩu rĩ ndirĩhĩtwo egwĩka atĩa? Okay ĩ tũ no oke e ũmwe ĩni well nĩ gũkũringana tũ no oke e ũmwe no ige ũguo kesi ĩno tũmĩikarĩre thĩ ona nĩ individual level twambe tũ agree na CEO angĩkorwo nĩwe woka no ũmenye the case risk mũno very risk tondũ ũmenye mũndũ ũmwe rĩ CEO no atũhĩtĩria mũno cira ũcio mũracira rĩ No atũhĩtĩria ti mũrũgamo wa Maryland no atũhĩtĩria tondũ mũrũgamo wa Maryland rĩ nĩ mũndũ ũmwe No atũhĩtĩria ũndũ ũcio mũno. ũngĩ barũthi reke ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ ĩno wa 5% rĩ na tuga mũndũ ũmwe na nĩ mũndũ ũmwe reke nyandĩke haha mũndũ ũcio 0798 reke nyandĩke namba yaku na yakwa ũmenye niĩ no nyone mbere Mr. Maina ũka kũnjĩra ndĩmwĩre nyonire ũmwe ĩĩ Rĩu nĩ handũ CEO egũbatara njokerie kĩũria. He mũndũ ũranyandĩkĩra atĩ mimi Hiyo ni kwa atĩ mimi ona rĩu kana nĩ 5% kana nĩ andĩka mimi. Ĩĩ, no menye no uge mimi ũrĩa ũngĩ a specify na we ndũkugĩte. Au mimi. Haya, rĩu rĩ, njuge atĩrĩ, na ĩna 5% rĩ, ndĩrenda ũrore haha he mũndũ ũkwendaga rĩngĩ kũrĩha mirioni 1 nĩgetha aheo 5%, no he mũndũ wa gũthũkũma na gathirĩ ka 5,000 aikie 5. Oh, he mũndũ uma na gathirĩ ka 5,000 aikie 5 aheo 5%, na he ũngĩ uma na gathirĩ ka mirioni 1 auga reke hanyũke bengi. Ĩĩ. Wega nĩ atĩ terms and conditions apply. Ũcio nĩguo mũrũgamo wa kambuni, atĩ ũguo gwatuĩka haha mũtambo-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Na mũndũ wĩna kĩũria gĩothe oke inbox kĩgemaine na ofa ĩyo. Niĩ ndĩrorĩria he handũ. No CEO aheana ũmwe nĩkĩ? Ona ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩbatara mũcirika ũmwe. Ona ndĩ haha ũtwĩroragĩra. Nĩ ndĩrenda kuoya broti ĩno nĩgetha heo ĩngĩ, no ndirĩhĩtwo tondũ ĩno ĩrabeba handũ mũndũ ũrĩa wonaga mbeca gatagatĩ ga kĩrĩa. Ĩĩ, na rĩngĩ ndĩragũrĩte broti ĩngĩ kana nĩ ndĩrekĩte kaũndũ kangĩ. Na nĩ ndĩreyumĩria. Na nĩ ndeyumĩria na nĩ ndĩrenda biũ Edmathi ngũre broti, na thaa ici rĩ, ndirĩ kĩndũ gĩa gũtũma, no Edmathi ndarĩhwo rĩ, nĩ ngũrĩha broti ĩyo. Mũndũ ũcio rĩ, muga ahĩtũkwo ũguo? CEO, cokia kĩu. Itandũ rĩrĩ, ĩno ĩrabeba mũndũ wĩna mbeca gatagatĩ. Mũndũ ũcio mũndũ wĩna mbeca thaa ici. Mũndũ wĩna mbeca thaa ici. Ĩrabeba wĩna mbeca thaa ici. Mũndũ ũcio tũramũ nĩ tũmwendete mũno, nĩ customer witũ na nĩ mũndũ mwega mũno, but please nĩ tũrahoya tu understand. Nona atu understand, tũgũtũra tũrĩ arĩ o customer na egũtũra arĩ o mũrata witũ, etĩkĩrwo o gũtũ understand. Na please mũndũ atwandĩkĩre inbox, ona ndũkahũre thimũ thaa ici tondũ tũtingĩoya twĩ haha, twĩre barũthi nĩ ũcio ũmwe. Na akorwo nĩ mburoti aragũra barũthi rĩ, tũmere wega mũno, deposit ya mburoti ĩyo nĩ 200,000. 200,000. Deposit ya mburoti ĩyo nĩ 200,000. Nĩ 200,000. Atĩ ũkũgũra mburoti ĩmwe ũheo ĩngĩ free. Twaheo chance ya mũndũ ũmwe tu, tuongerera mũndũ ũngĩ ũmwe twĩna reverendi haha. Rĩu rĩ, acirika aya rĩ, na already nĩarĩtwo nĩ mimi, already nĩandĩkirwo mimi, koguo already Tuongerere mũcirika ũmwe we, tũgũtũikia thĩna-inĩ. Rĩu ta imagine mũndũ agĩkora reverendi, ui reverendi ndeterai, tũgwĩka atĩa? Ona tiga ũguo, mũndũ ũrĩa atarĩ show-inĩ egũka thike erore show. Igũtuĩka oh mũhe arĩa moima show-inĩ hĩndĩ ĩyo Rĩngĩ nĩguo tũgũkĩrĩte tuma. Nĩ wega ũguo nĩgetha rĩrĩ mũndũ akage gũkorwo show-inĩ. Ĩkorwo wĩra. Rĩu rĩ, kĩrĩa gwĩka rĩ, nĩ egũka gũkonfamu kana nĩ one kuona kĩrĩa ũcio ũmwe. Nginya hĩndĩ ĩyo agĩthikĩrĩria rĩ, kũringana nake ĩ live thaa icio. Ĩĩ, kũrĩ mathikagĩrĩria akona ta ĩ live. Tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa njĩra Ngai agũtumĩra njĩra rĩ, no ambe arũgamie maũndũ maya mangĩ mothe, ũrĩkie wĩra, ũingĩre kĩrĩa mũtandao-inĩ, ũrore, ũthikĩrĩrie, ũtũme mbeca, ũkorwo he mũndũ wahĩtũka, we nĩwe Ngai egwetereire. Koguo gũtirĩ mũndũ mũcerere. Kũ mũrũgano makwa kwĩrora. Kĩrĩa ũndũ ũrĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, we wa harĩa ũraiguĩra rĩ, wambe ũhũre thimũ confirm. Confirm. Okay. Tondũ no Tondũ he mũndũ ũngiuga mimi yeni acoke ndaratũma. Ndaratũma. By the way, Yes. tondũ haha nĩ uge mimi na ũtũme, kana no ũtũme icio merĩ, ũcoke ũhũre mĩca-inĩ ũmwe atĩrĩ, niĩ na ndĩratũma ĩ nĩ hĩndĩ ndĩramũthikĩrĩria na nĩndaikia 200,000, ndĩrenda mburoti ĩyo, mũndũ agũre ĩmwe akaheo ĩmwe. Initiate barũthi, ona reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Acokie mbia. Ona reke ngwĩre barũthi, ona mũndũ, reke ngwĩre rĩu haha tũhũthĩre rĩrĩ ũgĩ wa rĩrĩ nduga macio merĩ hau hau, no wĩke kĩrĩa wĩna kĩo haha ũguo tũkiuma show rĩ, ũmenye nĩ wambaĩ time rĩu ya rĩrĩ wĩna mathaa mangĩ 3 mana 5 magũkorwo ũgĩka atĩa. Sasa na idea ndũ maheaga idea ĩni we watũma wakĩamba waingĩra kuo. Ĩ, na watũma. No mbere ya gũkũ tũrũgĩte mũthenya wa rũciũ rĩ, ũgĩkiriĩte, you are qualified, you are qualified, yes. Bobo Bobo Miracle Gardens ĩ kũrĩa Matu handũ hetagwo Kaewa. Ĩĩ, ĩ harĩa Matu handũ hetagwo Kaewa. Koguo twaheo chance ya mũndũ ũmwe tu tondũ ofa yathirire Monday, no nĩ twaheo chance ya mũndũ ũcio thĩinĩ wa ofa ya 5%. Koguo mũndũ ũragũra mburoti ekũheo 5%, na kana ofa ĩrahanaga atĩrĩrĩ, wagũra mburoti ũkaheo 5%. Na wagũra kũrĩa kana warĩha ũkaheo 5%, mũndũ arĩ na gathirĩ ũkũra buroti kana kũrĩha gathirĩ 5% off, kana ũgũre buroti kũrĩa Miracle, ũgũre ĩmwe ũheo ĩmwe free, but no nginya ũrĩhe deposit ya 200,000. Rĩu offer ĩyo nĩ ĩrathirire, no nĩ twaheo chance ya mũndũ ũmwe ũkũheo 5%, nake ũyũ ũngĩ ũragũra buroti aheo buroti ĩmwe free. One person, namba ya thimũ 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Rĩu o ũrĩa ũgũka ihenya noguo ũtũhũthĩria wĩra na gũka kuga nĩwe nĩ gũtũma. Akorwo wa 5% nĩ gathiri ũrarĩha, tũma. Akorwo nĩ mburoti ĩyo ũrenda ĩyo ĩraheanĩrwo ĩmwe free, tũma kĩndũ. Kaba wambe wĩkie kĩndũ kĩrũgamĩrĩre uge baruthi ndamba gũtũma tondũ nĩcio nyuma nacio thimũ-inĩ, reke thiĩ ngekĩre icio ingĩ, ĩĩ, nĩgetha ũkĩnyite hau. Yes, njokie ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa Maryland gũkorwo marekereirie title cia kũrĩa Shiro Gardens mwena wa Juja, na andũ nĩ akenu mũno makĩria nĩ tondũ Juja nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno ageni kũrĩa Shiro Gardens, na nĩ akenu mũno nĩ kũigua title ciao nĩ nyumu. Kũrĩa Masinga Arcade title ciao nacio nĩ twacirehire haha na ikĩhoerwo, tondũ nacio nĩ cirĩkĩtie kuma. Koguo andũ a Shiro Gardens na andũ a na he ũndũ ũmwe ũramakia Mr. Maida. Yes. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, namba nene nĩ ĩrĩa ĩnetwo title. Yani thikũ ici andũ ngwĩciria nĩ makinyĩte handũ ĩtondũ tũgĩkaga Investors Day, no nĩ harakinya handũ ũkarigwo gwĩka ya mũndũ ũmwe, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa rĩrĩ ĩtondũ twendete project nyingĩ mũno, mũndũ amwĩhokeire ona aroiga nĩ oima niĩ yakwa ndũmĩrai ndĩ sawa. Ĩĩ, rĩu By the way, baruthi rĩ, no ngwĩre almost half ya title cia kũrĩa Juja kuma twacihoera nĩ tũtũmanĩte na igathiĩ. Ĩ nuthu yacio rĩ nĩ thiu already. Ĩ. Wow. Rĩu thengiũ nĩ gũtwĩhoka, thengiũ nĩ gũtwenda, na niĩ nĩ makatũhe mũndũ ũiguaga nginya gĩkũyũ. Niĩ ndiataũtira ngĩũka. Ĩ nyonera nĩ njiganĩire we wanyonera. Anyway, ndĩmũcokerie ngatho mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩhokaga tondũ Rĩu andũ aya tũkiumĩte o baruthi rĩ, gathabarĩ. Yes. Ũmenye rĩu twarĩkia kũrĩa Juja tondũ tũrĩkĩtie rĩ, rĩu tũraconcentrate na Diani. Diani up next. Up next nĩ Diani, na no ndagĩka yothe Ĩ. Ĩ nĩ time from now. Twaheana good news. Ĩ. Ĩ. Kuma hau tũthiĩ Hurlingham. Kuma kũu tũthiĩ Hurlingham. Ĩ. Tũcoke tũthiĩ kũrĩa Naivasha. Naivasha. Ĩ. Wow. Good. No tũthiĩte o wega. Na koguo mũndũ ũcio ũmwe onekana tũkorwo tumemaliza hiyo story. Koguo Easter offer ĩragĩthirire ũguo, twaheo tu mũndũ ũmwe tu ũgĩkorwo hihi nĩ arahoyaga. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga nĩ aramenya offer ĩgathira mandi, no akahoya Ngai ekuga ĩkorwo kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkaga ũtegũbangĩte. Thikũ nĩ tũkũheo mũndũ ũcio ũmwe, in fact tũgũkaga kũmwĩra offer nĩ ĩrathirire. Twaheo chance ya mũndũ ũmwe wa Miracle Garden kũgũra broti ĩmwe aheo ĩngĩ free, na twaheo chance ya mũndũ ũmwe. Ndeci nĩ andũ erĩ, to offer icio nĩ separate. Ĩ. Ũmwe wa broti na ũmwe wa kũrĩha nĩ ũndũ Wa wa discount, 5% yeah. wa discount. Ĩ, koguo kama ni wewe bahati kwako. Ĩ, koguo aya Monica Fifa arauga hiya I'm not aware ndaroga ici Shiro Gardens nĩ nyumu. I'm not ati zangu nitapata aje? Aongea na mimi. Ndũkĩarie na CEO, namba yake ĩ hau 0720, gwĩkĩrĩa hau 0720 203 721, inbox yo thaa ici nĩgetha ũmenye yaku ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmĩona. Yes, ona mũndũ wa Masinga kĩndũ kĩrĩa ũtũmĩrwo title deed yaku nĩ ũgũtũmĩrwo ũgaikare wabici nĩ no tũ encourage andũ moe title ciao itige kũihũra kũrĩa wabici, na gũkĩrĩ andũ nginya matũmĩirwo. Koguo no wega uge ũrĩa ũkwenda nayo nĩgetha tũgĩgũbange. Ndikasiwe na ũndũ ũngĩ? Ndirĩ na ũngĩ ũndũ ngwenda kuongerera makĩria ma ũguo. No njugire mwenye atapata bahati ashukuru Mwenyezi Mungu. All right. Aya, thank you so much. Tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno makĩria kũrĩ aigithia aitũ othe. Ngai tũmũrathime mũno makĩria. Na mũndũ wothe wĩigithĩtie kuma project ya mbere biũ ĩrĩa twambire kwendia nginya harĩa tũkinyĩte, asanteni sana. We ũgũkorwo wĩ ũmwe, no ũke inbox ya namba yakwa ya 0798 008 008 kana ya CEO 0720 203 721. Nĩgetha ũkĩgĩa na mweke ũcio na ihenya rĩaku rĩa gũtũma ti kuga nĩ kuga na gũtũma ĩĩ tondũ wahota kuga ũkore ũngĩatũma no ndanoiga koguo auga after gũtũma koguo nĩ wega ũkĩhĩke tũkũrĩkĩria hau gũtige na matangatho ma kĩwonjoria. Bye bye. 2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maryland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu ũtũũre ũraga kĩama kĩa Ngai ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size nĩ hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290,000 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390,000 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100,000 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no ginya. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yaani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole pekee kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 100,000 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.